Good morning, Kamau. Good morning, Njoroge. Kũhana atĩa? Nĩ kwega, rũcinĩ gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩĩ, Jumatatũ ĩno ya mbere ya mweri wa gatano. Ĩĩ. Ĩĩ, wa kang'ethe ndarĩ na ũru. Ona niĩ ndirĩ na kaũru. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtuonia mwerũ mweri mwerũ. Ĩĩ. Twaingĩra mweri wa ĩtano. Nĩguo. Ĩno nĩyo Monday ya mbere ya mweri ũyũ wa ĩtano mwaka wa 2026. Ĩĩ. Na tũkera Ngai nĩ wega. Nĩma nĩma nĩma. Ndiũka ũmũthĩ nĩ wona rũcinĩ mweri ũrĩ mweri ũrĩ nja. Eh, ndinawona gwitũ kwĩ matu. Mweri ũyũ ũcangararĩte ĩ. Eh, ũrĩa mũnene kĩmakia. Kĩgima kĩnene. Ĩ, Balamwezi. Balamwezi. Ndinawona ũmũthĩ. Gĩthaka mũno. Eh. Ah, very beautiful. Eh. Very beautiful. Aya, mũthĩ tũtinacemania naguo, tũcemanagia naguo rĩrĩ Eh. harĩa Sasini. Ĩĩ, hau nĩũkũwona wega. Ũnyumagĩrĩra hau rĩmwe ngahahũka ĩ, ngarigwo hĩ nĩ kĩmakia. Nyona kĩrĩa kĩmwe kĩmakagia kĩa mweri ũcio wĩ nja rĩ, nyonaga ta Ngai arakuona, nyonaga ta ritho rĩa Ngai. Ngona Ngai nĩ arakuona. Ane. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Yes, kũhana atĩa? Thaa ici nĩ kwega rũcinĩ rũrũ. Weekend ĩrarĩ njega. Nĩguo. Niĩ ndingĩ complain. Aca, ndiũmbĩtwo wa gũteta. Nyũmbĩtwo wa kũhũrana na mathĩna ũrĩa moka. Nĩ ndakinya merĩ weekend ĩyo, nĩ ngũkwĩra kũrĩa ndĩrarĩ Ĩĩ. na ngeithi ciaku nĩ ngũkũrehera. No reke twambe tũrore kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrorere kwĩ macho tatu. Ah, rĩu gũkũ maitho atatũ rĩ, reke tũrore nũ tũtũmĩire ĩ. Eh, mwarimũ Macharia, ĩhĩ, gĩkĩ tũtigũthoma rũcinĩ mwarimũ. Ĩhĩ, hau rĩ, kĩu nĩ ngathoma ngogoyo. Eh. Ĩ, kĩu kiugo reke tũtware kũrĩa ngogoyo. Thimo 29 mũhari wa 23, Thimo 29 23. Mwĩtĩo nĩ wa gũtũma mũndũ akanyihio, no ũrĩa wa ngoro ya kwĩnyihia agatuĩka wa gũtĩo. Haiya, ĩ, karĩ ciugo njega atĩa icio? Mũno mũno mũno, kuma gwĩ Samueli, Major Samuel wa ng'ombe wa gatumbĩro tetũ Nyĩrĩ. Thimo 29 mũhari wa 23. Mwĩtĩo nĩ wa gũtũma mũndũ akanyihio, no ũrĩa wa ngoro ya kwĩnyihia agatuĩka wa gũtĩo. Thimo 29 mũhari wa 23. Mwathani arathima ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Wanasema Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema kila wa Eh? Enda zako, nenda zako. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, nĩ ũrenjirwo. Na najua akili ni nywele. Kila mtu ana zake. Sasa kila rĩngĩ, tenda wema. Nenda, tenda wema. Nenda zako. Oh, yes. Na nilikuwa ndikangwandĩkaga. Ĩĩ. Ndandĩka rĩu ndingwandĩkaga ya gĩthweri atĩ kila wakati. Ĩĩ. Tenda wema kila wakati. Yeah, but ni nenda zako, ni tenda wema, nenda zako. Yes. Tumeona umetenda wema, just go. Si tumeona, nenda zako. Ngai akiona ũrĩa weka, ĩni. Yeah, Na ndũkaneke kĩo ũndũ gĩtwĩra. Na ndũkaneke ũndũ we wĩgocithie, reke Ngai agocwo na acokagĩrio ngatho. Na nĩwaigua atĩ mũndũ wa kwĩnyihia nĩ atĩagwo. Eh, ũngĩenda gũtĩo nĩ andũ, wĩnyihie, tiga kwĩhũra gĩthũri. Nĩguo. Wĩnyihie. Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo kĩa Ngai gĩatwĩra. Nĩguo, Thimo 29 mũhari wa 23. Rũcinĩ rũrũ nĩ ngũgũthũka Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ nĩ Kangema, kaunti ya Mũrang'a. Tũkorwo na Grace Duta City na wa itũra rĩu anjĩre kana Kanyanya-inĩ rĩ na gwatuĩkire city. Haya, na niĩ mwarĩkania nake rĩ, mũkũndigana Mrs Gaitho kana Batha Gaitho. Ĩĩ. Tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa kũramata mĩciĩ, gũcaria thayũ, kũrĩmĩra wendo, macio mothe kũrĩa kĩhiko-inĩ ihiko-inĩ citũ. Maũndũ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ tũna Mrs Gaitho, ũrĩa ũgũkorwo mũthĩ ekĩrĩte ngũbia ya mũtaarani. Tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rũcinĩ ĩrĩa yambagĩrĩria rĩu thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Kabisa. Thutha ũcio tũkaingĩra kĩmũrĩ na uge waku. Rĩu mwĩroreri, harĩa hothe ũrĩ, karibu sana na ũkĩgeithĩke. Tũkũhutĩria na njĩra nguhĩ ũrĩa ngathĩti ciroiga, twĩcoka gũcimuramura mathaa macio makinya. Nĩguo. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga nĩ tũrahenio ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩturĩtwo nĩ waki wa manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩtwĩra ĩthondekete mawĩra kĩhĩri kumana na mĩako ĩno ĩrathiĩ na mbere, atĩ mwaka ũcio wathira wa 2025 nĩ yathondeka mawĩra megũkinya 440,000. No kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ndari rĩ, mm, atĩ namba ici itiratwarana. Atĩ mawĩra marĩa tu mathondeketwo nĩ waki wa nyũmba nĩ mawĩra 77,000. Ũhoro ũcio tondũ ti niĩ ndoiga rĩ, waheanwo nĩ Dr. George Obutho, Director General wa rũhonge rũu rwa ndari, na aroiga maya aya nĩ andũ arĩa monete mawĩra kuma mwaka wa 2023. No ũngĩrora thirikari ũrĩa ĩratwĩra, ĩratwĩra mwaka wa 2025 nĩ andũ 428,000 gũgĩkinya mweri wa 11. But nake PS wa housing araiga atĩrĩrĩ, the program has created over 640,000 direct and indirect jobs. Mawĩra ma ĩmwe kwa ĩmwe na ma andũ arĩa marĩagĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wandĩkwo ĩmwe kwa Rĩu ĩmwe. Tũtiramenya kana hinga rĩ aramini mawĩra indirect nĩmo maingĩ gũkĩra marĩa marathiĩ direct. Rĩu tũgwĩtĩkia ũ? Nĩkĩo hero hena rĩrĩ housing job row. Nerĩ nĩ honge cia thirikari ĩka thirikari ĩkwaria na tũnua twĩrĩ. Haya, President William Ruto mũthenya wa ira nĩ ararĩ Murang'a. Aroigire atĩa? Na Murang'a ira nĩ kũrarĩ na maũndũ merĩ ma bata maronekire. Wa mbere nĩ atĩ nĩ arerire andũ a kĩrĩma atĩrĩrĩ, he nĩ makĩrĩma nĩ kĩũmũ. Nĩ gĩtenderire. Nĩ kĩrandeithia mũtwe, angĩkorwo ndĩrarĩo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ kĩrĩma, na nĩ kũhenio kĩhenetio kĩnjambie gĩkĩhũthĩra ũkabi. Andũ arĩa marenda kũnjambia kũu rĩ, ti ũhoro wa ma mararia. Akoiga niĩ ndamũtigĩra Ngai, andũ a kĩrĩma mũgatua itua rĩa ũgĩ tondũ mũkĩrĩ andũ ogĩ. Hau kĩanda watwĩra Murang'a kũrarĩ na ũhoro. Na mararĩ nake kũu rũcinĩ. Nĩ maronanire. No anga maronanire no ndanathiĩ igongona-inĩ. Nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata maracemanirie na president kũrĩa Njiri School. Ĩĩ, nĩ maracemanĩtie. Ĩĩ, no kanitha-inĩ matinonana. Ihinda inyinyi thutha wa gũcemania na president kũrĩa Njiri rĩ, Irũngũ Kang'ata ũcio ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nairobi kũrĩa arekire atĩa? Araugire ndakarũ nĩ ehera kĩama kĩa UDA na ndagatetera gĩtĩ gĩake kĩa gavana na gĩtĩ na tigiti wa UDA. Rafael Tuju hau kĩanda aruta ũhoro kuma WhatsApp message ici twandĩkanagĩra. Thimũ nĩ ciarutwo mĩhũranĩre yacio ona ingĩ cia kũrekondwo cikĩonania ũira wa atĩ he njanji wetagia mbeca ciringi mirioni 16. We. Ha, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Boogeyman no. Boogeyman nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ ta kĩboko gĩaku. Nona kĩboko tarĩu ona tarĩu timu tarĩu mũbira tũmenyaga kiugo kĩ Boogeyman twakĩmenye Bogey team twakĩmenye na ũhoro wa mũbira. Timu ĩrĩa mũcemanagia nayo ona ĩ thĩ biũ no ĩrĩ kũgũtha. Nĩyo ĩtagwo Bogey. Rĩu kũigua Boogeyman nĩ kĩboko gĩaku. Rĩu kũratuĩka atĩ kĩboko kĩa William Ruto rĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta ũrĩa wakĩrĩ president aritaya Ruto akĩoerera kana Ruto agĩthurwo, rĩu kũratuĩka rĩu nĩwe ũrarumio. Ĩ, atĩ aruna a Ruto rĩu marekerie marakara mao kwĩ Uhuru wa Kenyatta. Ĩ, mekũmũrumia mũno kĩũteti. Ango maracaria mũndũ wa kwanũra rĩ, maranũra. Rĩu aruna a Ruto rĩ maracaria mũndũ wa kũhũra tondũ kĩboko. Uhuru wa Kenyatta nĩ aregete rĩrĩ kwĩrwo akire. Ĩ, arauga we no ekwaria ũteti, nĩ ekwaria nĩ kĩhoto gĩake, nena candidate wake wa gĩthurano gĩa 2027, na agakiuga kamũtangĩhana ta Moi kana Kĩbakĩ. Tarĩu Boogeyman ona ũngĩtuĩrĩria ũrĩa ĩtaragĩrio nginya nĩ Google rĩ, ĩminaga rĩrĩ ta kĩmakia thia. Ona kĩmakia. An imaginary terrifying monster used to frighten children into good behavior. One. Often said to come out at night. Nona kĩndũ nona kĩnyamũ kĩrĩa Nĩ kĩani twatindagĩra ũtukũ. kĩrimũ, nona kĩrimũ. Irimũ rĩa nyakondo. Ũrĩa tweragwo atĩ warega gwĩka ũndũ nĩ ũgũkorwo nĩ irimũ rĩa nyakondo. Rĩu Boogeyman nĩrĩo irimũ rĩu rĩa nyakondo. Tũthomere mohoro thutha ũcio tũcimũramũre ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga, coke twĩte ageni. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari yugĩte atĩ andũ 18 nĩo makuĩte kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na ĩrĩa yonekete kũhutia andũ hakuhĩ 10,000. Riboti ĩno ya thirikari no yanĩrĩire atĩ ũgwati wa mũiyũro matũũra-inĩ mĩrongo kenda, mĩrongo ĩna na ke-, mĩrongo ĩtano na kenda kaunti-inĩ cia Tana River rĩrĩ mũigana wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Tana wongererekete kumana na kũiyũra gwa demu cia Seven Forks. Wangũi wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na ina ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ mbura nene ya munĩko ĩrathiĩ na mbere kura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ĩrauga nĩ ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 18, aingĩ ao marĩ a kuma gĩtarũ kĩa irathĩro marĩ 9, gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũgĩkua andũ 3, gĩcũa-inĩ andũ 2, Nairobi andũ 2 na Rift Valley andũ 2. Nairobi mbura ĩno ĩhutĩtie andũ matanyihĩire 6,600 na hamwe na ũguo ĩgatigana thutha wanangi wa barabara, thukuru o hamwe na cikaro cia andũ. Gatagatĩ ga bũrũri, Kiambu na Kirinyaga nĩkuo marũrũ ma mũiyũro maiguĩkĩte makĩria, gĩcigo-inĩ kĩa Mwea ya ithũĩro andũ 3,000 magĩthamio kuma cikaro-inĩ ciao. Kumana na riboti ya kũiyũra kwa ndemu 7 iria ihũthĩkaga gũciarithia hinya wa thitima, thirikari nĩ yanĩrĩire ũgwati wa matũũra 59 kaunti-inĩ ya Tana River kwarahĩrwo. Aikari nĩ morĩtio meharĩrie gũthamĩra kũrĩa kũrĩ igũrũ kũringana na ũrĩa megũtarwo nĩ honge cia ũgitĩri. Haya maji yameanza kutungia saa 9 ya usiku mpaka kuja kupambauka, tukingojea ifika asubuhi imebeba kila kitu. Kuku hata zimekufa, sisi yenyewe mzigo ingine imeenda, matres zimeroweka, zimeenda na maji, na bado maji yanaendelea, maji yarudi nyuma. Hata sasa hii mahali tunaenda hatujui, mahema pia hakuna. Tunaona tunaenda kukampo mahali ya mti tupate tuone kama wahisani kama wanaweza kutusaidia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega mũno Wangui wa Mwangi. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ arutĩire mũkana arĩa othe makĩte ndere-inĩ cia njũĩ kaunti-inĩ ya Nairobi ona kana njĩra-inĩ cia maĩ ma gĩko, akĩmera atĩ maikare makĩmenyaga atĩ no nginyagia marĩrutũrũrwo. Sakaja augĩte atĩ gũtirĩ mwako ona ũmwe ũgũtigwo ndere-inĩ cia rũĩ kana handũ harĩa hatabatiĩ gwakwo kũrutia maĩ ma kũruta Nairobi ya rũgongo nginyagia ya kĩanda, akiuga atĩ ĩno nĩyo njĩra ya kũrehe kĩhonia kĩa mwaraho ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra aikari a Nairobi na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri, gwata kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mũrurumo wa mbura ĩno ũcũngĩrĩirie hathara cikaro-inĩ na ikuũ cia andũ 2. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja augĩte thĩna ũyũ umanĩte na mĩbango ĩtakinyanĩire ya mĩako Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa makĩrĩrĩire njũĩ merĩtwo mathame matanoka kũrutũrũrwo na kũmomorerwo. We are going to clear all that encroachment. We have been doing it. We are happy with those who've been moving on their own. Kuna wale ambao wamekubali na wamejitoa. Kuna wale ambao wamejua kweli ni maafa ambao tuna, iko mbele yetu. But we are going to deal with those. People thought it's only downside of Nairobi. Even Kericho, I was there. We've marked up to Lavington. Sakaja ũrĩa warĩtie thutha wa igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa PCEA Evergreen Runda Karura kaunti-inĩ ya Nairobi augĩte nĩmonete umithio wa gũtheria mĩtaro na njũĩ, gũkũ akĩrutĩra mũkana maabitha a thirikari ona mainjinia arĩa mangĩkorwo mahetũkirie mwako gwakwo kũrĩa ũtabatiĩ. Wale ambao walikuwa wamepeana ruhusa, tukipata ya kwamba kuna mali ilikuwa tayari imeonekana na inajulikana hapa ni, unajua ni njia ya maji kupita, ukatoa idhini ya mtu kujenga hapo na akajenga kupitia hiyo approval, pia wewe utajibu. Gavana wa Nairobi atĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩhonia kĩa mĩaraho kĩngĩoneka andũ makĩrekagwo mahatĩke njũĩ, ningĩ akĩmenereria mũtugo wa andũ gũte gĩko matarĩ na kĩharĩro, akiuga maabitha a kaunti nĩ mekũnyitanĩra na rũhonge rwa NEMA gwĩka mũngũrũrio wa gwethana na arĩa marahũthĩra maratathi ma mĩnyore marĩa nĩ mekĩrĩirwo mũkana nĩ watho. Ukitupa karatasi, ukitupa ile wrapping ya plastic. And we want to really come back and enforce. I've spoken to NEMA. We are coming back to enforce heavily. Plastics were banned in this country. But what we are finding is a lot of plastics have come back illegally, because that is degrading our environment. Sakaja no eranĩire gũthondekwo kwa mũtaro mũnene wa gũkĩria maĩ ma gĩko, gũkũ akĩũria mũingĩ ũgĩe na wetereri. Kumbuka pia 27 kilometers along the river on both sides, 54 kilometers long, tunaweka siwa mpya ya Nairobi. 1.8 meters by 1.8 meters. Inachukua capacity ya the next 50 years for Nairobi. Rĩrĩa ateti mambĩtie kwarĩra ndama ciao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, Sakaja nĩamorĩtie mahũthahũthie ũrugarĩ wa ũteti na ningĩ maheane itĩo. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ anĩrĩire atĩ ndakarũgama na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ona gũtuĩka augĩte kwa ihinda rĩrĩ ndekuma kĩama-inĩ gĩkĩ, augĩte ndarĩ na nyota o yothe kũrũgama gĩturwa gĩa ũ-president kana kĩa mũnini wa president egũtigwo kaunti-inĩ ya Murang'a no ndakarũgama na kĩama kĩa UDA. Ongereire atĩ atuĩte itua rĩrĩ amu thirikari ya President William Ruto ndĩhingĩtie marĩa yerĩire mũingĩ na ta rĩu me Murang'a makoretwo makĩmũtindĩka anyite mbaru thirikari thengia wake gũkorwo arĩ na mũrũgamo ngũrani. No ũguo siasa ciroka ciũkĩte nĩ irakinya handũ mũndũ agabocwo akiuge meciria make. Na rĩrĩ no president arokire Murang'a ndĩronire andũ makĩanjia kũgera njĩra ĩtarĩ njega, kwanjia kũnjigĩra igenyo kwenda kuga nginya kũrora gwakwa nĩ kwa maheni. Ũndũ ũcio ndwangenirie tondũ is very unfair. Kwanjia kwenda kũnjĩra thiĩ nyanjie kuga maũndũ ma mĩbango fulani ĩgiĩ ya thirikari ĩno, makĩmenyaga niĩ ndamerĩte kwĩ mathĩna matarathiĩ wega thĩinĩ wa ũteti wa kĩama kĩa UDA na wa region. Kwa mũhuano violence, he mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigathi. Okay, ona tũkĩ assume nĩ akĩingatirwo na tũtikenda kũrora gĩtũmi kĩu, no surely why would you use violence harĩa Othaya? Ekwo ũguo akambatĩra. Aya maikaikarĩte violence ĩgekwo Kariobangi, ekwo ũguo akambatĩra. Ngageria kũmahe ideas ya kũmera ĩno tiyo njĩra, makaga kũigua. Rĩu moka Murang'a makanjia kũndindĩka njuge my stand. Okay, ndirendete tondũ niĩ ndĩreĩraga I would want just to first concentrate maũndũ marĩa ndĩreka Murang'a, no rĩu rĩ magĩkinya handũ rĩu ndakiuga rĩu handũ mathiĩ makĩnjambagia atĩ ndĩ mũndũ ũhithaga kandi, ndĩ mũndũ ũkoragwo ũconcealaga maũndũ, rĩu ndakiuga fine, ndigũkiuga. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndakiuga atĩ ndiga defend na kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wa itũmi icio ndaheana. Also hena itũmi cia kĩndũ gĩtagwo policy, maũndũ marĩa niĩ ingĩũrio ingĩenda makorwo nĩmo maraheo kipaumbele. Na ũhoro wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo manufacturing, ũhoro wa gũthondeka iganda. Wa kerĩ nĩ gĩthomo, njũĩ mbeca iria ciendekanaga nĩgetha tũhe ciana citũ day school gĩthomo gĩa tũhũ is only 35 billion, ciana 2.7 million Kenya. Ciana icio 2.7 million Kenya na mbeca icio 35 billion, icio nĩ mbeca iria gwa kahinda gaka tũrahũthĩra kũhe andũ a njera. Na riboti ĩyo ya gavana Karanja Kang'ata kwehera kĩama-inĩ kĩa UDA nĩyo ya kwamba gũtũhe kanya ga kwamba gũikĩrio roha. Nĩtũgĩcokereria nĩgũkũmenyithia atĩ nake President William Ruto no athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ũruti wĩra wake nĩũkamũthaithanĩrĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Icio tũgũcokereria nacio reke twambe tũikĩrie na tũkũmenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph Wachira. Twacokereria reke twambe tũikĩrie o hanini. Maya nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Halo, halo, my friend. Ĩyo nĩ thimũ yaku ĩ hau. Tamba ũmĩoe nguonie nĩ wamĩoya. Good. It's good. Rĩu hũra 0704 000 111. Gũkũ nĩ Fahari Homes Kenya. Hũra ũtwarwo broti-inĩ Kĩthioko, ndagĩka 5 kuma Thika Garissa Highway. Gũkũ gũkũrĩte gũkũra 50 by 100 no 160,000 na title deed. Ũka Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Kamakis, third floor, room T7. Rĩu tũkiuge atĩa? Hanyũka tondũ chelewa chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes nĩtakonyo. Enkai taramata yiok, taramata toi kiwarie niramat dama, olomunyaki nkera, olomunyaki nkishu, metashaki Enkai nkishu, metashata olopiro lemedar, metutaki yiok Enkai ena nikijo, metutaki toi yiok esidai, entumunyana olosho lai omelok enaa enkiring'orony, entaala Enkai dapash, entaala entuyumet, metanareyia ntae imporro. Dial star 811 star 337 hash to get Masai blessings. Kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Wambe ũkorwo wĩna kĩoneki kĩu, ũkĩone wega very clear in your mind. Nĩ ũĩ kũrĩa tũneti tũtũ na tũratathi tũtũ tumaga? Neti ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno bũrũri ũyũ na andũ gwĩkĩra tũmatunda. Na nĩkĩo oro mũthenya tũrokaga gwĩtungumania iganda-inĩ, mawobici-inĩ ona ningĩ thĩinĩ wa sekta ya jua kali. Sabuni nzuri kama yale iko kwa soko. Tũthondekete kĩndũ quality ĩrĩa ithuĩ ĩngĩtũkenia, tũkĩhe mũrĩmi onake nĩ egũcokia ngatho tondũ ekuona o kĩrĩa gwethaga. Na tondũ ũtarĩ eragwo nĩ mũigĩre, nĩ tũroke tũkagerie rĩngĩ. Ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi, ke njuge ũguo in general. Kĩnyitanĩre na niĩ Ng'ang'a wa Njoroge, Investor 001, tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ũruti wĩra wake nĩ ũkamũthaithanĩrĩra gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ka bũrũri kĩrĩa kĩroneka nĩ ta kĩmũhutatĩire thengia wake na thengia wa kũmũikĩria kura na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩrĩga kĩa mwaka wa 2022. Arĩtie ũũ e kaunti-inĩ ya Murang'a kiumia-inĩ kana kiumia-inĩ gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Joseph Wachira aratarĩria. Icera rĩrĩ wikendi ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kaunti-inĩ ya Murang'a rĩambĩrĩirie kanitha-inĩ wa AIC Gĩthumu Kandara kũrĩa anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia na thutha ũcio gũthiĩ mwena wa Njiri. President akĩoya mweke ũcio kũhũrĩra ndebe tabarĩra ngũrani iria thirikari yambĩkĩte kwanjia o honge-inĩ cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na waki. Kwa wale ambao mnasema SHA haifanyi, kuja ongea na huyu administrator wa hii, ya hii hospitali, atawaambia ukweli. Ama enda kwa any hospital, they will tell you the truth. We have now allocated about 2 billion shillings kwa mambo ya barabara za Mau Mau. Tulipoanzisha hiyo barabara by 2022 ilikuwa almost 20%, saa hizi imefika 60%. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba mwaka ujao hizo barabara zote tuzimalize. Rũhonge-inĩ rwa gĩthomo President augĩte nĩ ahotete kũnyorotha mũbango wa gũtigĩrĩra mbeca nĩ ciatũmwo macukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. This great teacher can confirm pesa ya first term tulituma kabla ya first term ianze. Pesa ya second term, pesa ya second term imefika 1 week before hawa wanafunzi wakuje shuleni. And we are going to do like that. On 23rd of this month, of last month of April, tulituma pesa bilioni 23 kwa mashule yetu yote. Mwena-inĩ wake minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome agĩtetera tabarĩra ngũrani cia waki iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Wale wanateta juu ya nyumba, Your Excellency, nataka nirudie, sisi haturudi nyumba, hatuangalii nyuma. Kama wizara we have now closed over 300,000 units. Some of the projects and programs are long term. They are long term. They are not short term. They are not projects of one term. Ambunge arĩa maumagarĩtie President magĩthiĩ na mbere na kũhoya mũingĩ gũkanyita mbaru mũnene wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Lakini nimefika pahali nikaona ni ũrimũ, kwa sababu huwezi sema hakuna kazi inafanywa na pahali unaishi unaona soko inajengwa, pahali unaishi nyumba za affordable zinajengwa, pahali unaishi barabara za Mau Mau zinamalizwa. Na ile mambo yote rais alisema anatenda. Tukushukuru rais, umetuangalilia soko, tuko na soko Ng'araria, tuko na soko Kabati, tuko na miradi mingi unafanya. Ulikuwa hapa last week na hatujachoka na wewe. Tulikwambia Murang'a ni nyumbani. Asante sana kwa ile milengo yote umeleta Murang'a. Ile maendeleo ulituletea pale Kangare, tunasema asante. Kuma Njiri Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ wega mũno Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Riũa rĩ thinacara ndagĩka 25. Mohoro mangĩ ũkũmokĩra ona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno ũrerorera nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ gũkagĩra kuma thinacara nginyagia thaa 3. Twĩna Kamau wa Kanitha, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Wanyeki wa ratiri geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Warren wa Kutus ũranjĩra 6 points ahead ũranini timu ya Arsenal. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũngĩ akanjĩra haha etagwo Wanyeki wa Ratiri geithĩka mũno ũraiga kiumia kĩngĩ tũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ Wanyeki wa Ratiri ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tamba ya Mũkũrwe-inĩ. Geithĩka mũno mwena ũcio wa Mũkũrwe-inĩ. Nĩ kũngeithirie mũthuri wĩtagwo Warũĩ. Warũĩ ũgeithĩke mũno na ũngeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Chege. Chege ũrĩa nĩ PA wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩnani rĩ. Ũyũ nĩwe deputy governor waku kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ. Mwarimũ Jago nĩ geithĩka mũno, nĩ ndakuona na ũranjĩra tuge na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ Ephantus Karanja ũyũ akoragwo na wathe wa kuona kuma kũrĩa Gĩthima Village kũrĩa Kĩgumo, na nĩ tũrĩ twamũrehe haha TV-inĩ na mũthenya wa Saturday nĩ mwarĩ ũthoni wake. Geithie mũthuri ũcio ũgwĩtwo Ephantus Karanja Kamanjara, nĩ ndĩrarikana tũmũrehete gũkũ mĩtambo-inĩ na arakĩrĩ na ũthoni wake ona akĩrĩ ona thĩna ũcio kana akoragwo na wathe wa kuona. Mũtwe Charles wa Sabasaba geithĩka mũno ũkaiga warahũrĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja AG, mũndũ ũgwĩtwo Dr Francis Ngugi wa Welland Hospital kũrĩa Keno na PK Gardens, na Bishop Simon wa Mwea MCA wa kũrĩa Ng'araria Ward. MCA wa Mwea nĩ mũkũrino nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba. Ann Georges geithĩka mũno na ũngeithanĩrie kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ Hospital. Geithĩka mũno na ũngeithirie macambĩki mothe ma mwena wa Gĩkũyũ. Reverend Gĩthaiga ona geithĩka mũno na Waniga ona geithĩka hau nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku baadaye. MC Gacũhĩ Butini ona geithĩka na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Gakani wa Wangarĩ. Samuel Gakani wa Wangarĩ, pole sana nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wanyu. Cũcũ wanyu etagwo Monica Wanjikũ wa Warũhiũ kana wa Kĩhara. Monica Wanjikũ wa Warũhiũ kana wa Kĩhara nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngema, nĩ andũ ngũmenya mũno mũno, koguo pole sana Old Folk kana Samuel Gakani wa Wangarĩ. Mũndũ ũngĩ ngwenda kũhe ndũmĩrĩri ya macaka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango, ũyũ tũrutaga wĩra nake, nĩ atigĩtwo nĩ mami wao na makamũhurũkia mũthenya wa rũciũ kũndũ gwĩtagwo Ngorika. Ngorika nĩ kũrĩa Ngorika Village kũrĩa mwena wa Karau, na mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango, pole sana, pole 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 sana once again my brother, nĩ tũkũnyitanĩra nawe na njũĩ mathiko nĩ ma mũthenya wa rũciũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngorika Village kũrĩa Ol Kalou. Kwĩna andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya na cia rambi rambi Kamau, no tũingĩta gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao na endwa ao tũkamera poleni sana. Pole sana, Ngai ndoragio kĩũria. Mũndũ ũreciria nĩ akwenda gũcera kũrĩa Gatũndũ rĩ, he bata akue kaburana. Kwĩna heho mũno Gatũndũ. Nĩ mwarimũ Mũgo aya Gatũndũ South watũma ndũmĩrĩri ĩyo. Koguo cai ũrugwo kwa ũingĩ. Kũrĩa Gatũndũ kwĩna heho. Mũndũ ũcio ũngĩ watũma ndũmĩrĩri etagwo Gideon Njara wa Gĩoce kana Niko wa Nyahururu. Ndarĩ na maũndũ maingĩ aroiga good morning. Good morning. Anthony Mũriũki wa Gathigia Karatina watũcokia kũraihu mĩaka 100 thutha. Atwĩra blessed May 1926. May 1926. Ndanekĩra 2026. Tũtiarĩ aciare. 1926 rĩ. Gũtiarĩ Inooro. Ndigwĩciria bũrũri ona nĩ wakĩrĩtie andũ mirioni 1. 1926 mũthũngũ nĩ okĩte. Aca, okire 1890. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo reri yakagwo. 1926 ti tene mũno. Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria Gĩkũyũ na nguo itiokĩte, mekĩraga njũa. Mekĩraga njũa. Kaba kũngĩarĩ mũndũ watuagĩra ka video. Gũtakĩrĩ kamera. Rĩu tũngĩonaga Kamera ciakĩrĩ ngũrũ mũno. ũrĩa kwarĩ tene ũcio. Na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩakorire rĩngĩ mũndũ wa mĩaka ona makĩria maigana. Nĩ mbica cia colored ciokire 1978. Cioka o rĩu. Tene, rĩu gĩtarĩ 26 nĩ tene. Cioka o rĩu Wambũgũ agĩciarwo. Ona Eldoret nĩ kwĩna heho mũno, nĩ ngarana yaku Njoroge Trocadero ũroiga ũguo. Dan Mũkũrinũ wa Kĩandutu arauga ti ta gũkũ kumagwo. Asante sana. Aingĩ aitũ tũtirenda ng'ano na ciĩranĩro. Nĩ wa mbere nĩ kuma Maraba Kĩmũcũ. Tũtikwenda ng'ano na ciĩranĩro, na ĩkĩra karũri ga kũmaka. Aingĩ aitũ aikari a Maraba na matũũra marigicĩirie tũrenda barabara ya rami hamwe na sewer line. Tũtikwenda ng'ano na ciĩranĩro. Etagwo Abeni kuma Maraba Kĩmũcũ. Hau nĩ hega. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu ndĩna ndĩrakinyĩte merĩ ndakwĩra i. Ĩĩ Na nĩ ũkugĩte ũguo. Na ndũkorie macina mũndũ ũgĩtwo Karanja. Ĩĩ ndũkamorie. No ndĩratũmirwo ndũmĩrĩri njega mũno mũno nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo mwena wa Laikipia West. Ndĩrarĩ kũrĩa kũrĩtagwo Nyahururu na Laikipia West. Ndĩramba ndĩrerwo nĩ twana twa thukuru ĩtagwo Mount Angel, ĩno nĩ ya thirikari, ĩkoragwo harĩa Nyahururu taũni. Maranjĩra wathiĩ na ũ specify uge grade 8, 8 East na 9 East. Nĩ maiga tũgeithie Kamau wa Kang'ethe, acio metagwo Mount Angel. Ndacoka ndĩrageithio nĩ andũ a T-Force Foundation, maranjĩra wathiĩ kũu ũgeithie Kamau. No bado ndĩracoka ndĩrerwo atĩrĩrĩ, tandĩka hau Kamau tondũ nĩwe ugaga consider it done. Andĩka hau kando. He barabara yumĩte handũ hetagwo Triple A. Ĩgathiĩ nginya thukuru ĩtagwo Mũng'etho Primary. Mũng'etho no ya no thukuru ya mũingĩ. Andũ acio maratiga ngari bara. Ĩĩ. Tondũ? Nĩ ũrĩa bara ĩ njũru. Nĩ ũrĩa bara ĩ Nĩ njũru. Ĩĩ biũ. Aha. Handũ hetagwo Triple A gũthiĩ thukuru ĩtagwo Mũng'etho Primary. Ranjĩre barabara ĩyo nĩ njũru biũ. Nĩ ũmegereire? Ĩĩ. Ĩhana atĩa, yakĩtwo atĩa? Nĩ ya Nĩ ya rami nĩ ya kana? ndoro, nĩ tĩri. O nĩ bara ya Ĩĩ, tĩri. ĩĩ. Nĩ mbura ĩmĩthũkĩtie? Ndĩrĩ yathondekwo, gũtirĩ gũtirĩ ũndũ wĩkagwo. Okay. Gũkũ nĩ kũhacwa? Gũkũ nĩ Laikipia East. Laikipia Ah, West, East. sorry, West. Laikipia Laikipia West. West kwa Dr. Wachira Karani. Yes. Nĩwe mũmbunge Laikipia West. West, ĩĩ. Barabara ya kuma Triple A gũthiĩ Mũng'etho Primary. Distance igana atĩa? My 500 meters. Mita 500. Ĩĩ, ĩrĩkĩte nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa kumĩra na kĩanda nĩ kĩndũ kilomita 1.5. Okay. Gabara koru biũ na nĩ gagũthiĩ 1.5 cukuru. kilometers. Arimũ marathiĩ na magũrũ ma arimũ mokaga na iratũ na gumboots. Okay. Ũgatiga ũgatiga iratũ na hau ũguo, Ĩĩ. ũgekĩra gumboot. Okay. Na ngari ongorwo wĩna ũrĩa ũrathimĩtwo na gakari, agatiga na hau bara. Okay. Ĩ within Nyahururu? Ĩĩ, ĩĩ kũu to Nyahururu, kũu ndũkĩrĩ Laikipia. Okay. Nyahururu ndĩrĩ Nyandarua? Aca, Nyahururu nĩyoirwo nĩ Laikipia. Oh, nĩ matuo tunyire. Rĩu rĩ. Ĩĩ, bara ĩyo gabara ke hau koru mũno. Ĩĩ, arimũ acio nĩ marateceka. Nĩ he kanyoni karanjĩrire mũtongoria wa bũrũri nĩ egũkorwo mwena ũcio kiumia gĩkĩ gĩgĩthira. Friday ĩno mũtongoria wa bũrũri e mwena ũcio. Koguo atongoria mũgakĩgweta bara ĩyo mwakĩgĩa na kanya ga gũkĩonana na mũnene wa bũrũri. Mũkĩmwĩra akĩmũhutĩria kabarabara kau kilomita 1.5 kau nĩ kaũndũ ka naihenya. Triple A kuma Triple A gũthiĩ Mũng'etho Primary. Haya. Mwalimu Jago nĩ gĩtu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa history. Arandirikania atĩ Kenya Kisumu Railway yakirwo between 1896 nginya 1901 nĩ Baniani. Nĩguo. Indian Banians. Banians. Ĩĩ nĩo makaga koguo yakĩtwo gatene. Nĩguo nĩ wega ũguo. Koguo mũndũ wa mũndũ wa ciarĩtwo reri ĩgĩakwo rĩ 1926 ĩyo twerwo rĩ arĩ Gen Z. Arĩ mũ Gen Z hĩndĩ ĩyo. Arĩ na mĩaka 25. Ĩĩ. Ĩĩ, aingĩ Arĩ ta Jamal. Jamal ena 25. Aya. Aya. Jamal ako na miaka 25. Tũgĩite kira ithuĩ. Tũracokereria na magathĩti. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njĩhia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ũngĩigua hena kĩndũ gĩothe ũrabatara, we rĩu no ũnjĩre. Nĩ ndĩramenya njĩra ĩrĩa himũ ĩkuire nayo, we rĩu ndũkwĩrĩgagĩrĩra cabi. No rĩu, nĩ wega tondũ nĩ ũhonoketie kĩhiko gĩaku. Good, thank you muno mwiroreri ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩmuramura magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Jumatatũ, mweri 4 mweri wa 5 mwaka wa 2026. Ngathĩti twĩ nacio metha-inĩ thaa 1 tigĩtie ndagĩka 25, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Njoroge, ngwĩciria rĩu twĩ sawa, no tũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti ici nĩgetha mwĩroreri akĩigue marĩa ciandĩkĩte, tũmũtige atue itua rĩu rĩngĩ ekwenda gwĩtuĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ namba iria ciarekereirio nĩ thirikari cia kuga atĩ andũ makĩria ma 600,000 nĩ magunĩkĩte na waki wa nyũmba ici cia raithi kana cia thirikari, iria tũretwo affordable housing, namba icio maheanire cia kuga atĩ andũ makĩria ma 600,000 nĩ magunĩkĩte rĩ, ticio rũhonge rwa thirikari rũrĩa ningĩ rwĩtagwo rwa ndari kana Kenya National Bureau of Statistics rũrarekereria. Koguo thirikari ĩraria na tũnua twĩrĩ, tondũ Director General wa rũhonge rũu etagwo Dr. George Obutho, arauga kuma mwaka wa 2023 nginya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026, ĩyo nĩ mĩaka 2, mawĩra marĩa mathondeketwo nĩ mĩako ĩ mĩako ĩno ya thirikari nĩ mawĩra 77,000. No President William Ruto akĩaria rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũhingũra nyũmba ici, nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu ta mweri wa 11 mwaka mũthiru gwathondekirwo mawĩra 428,000, mweri wa 8 mwaka mũthiru mawĩra 320,000, mweri wa 7 mwaka mũthiru mawĩra o ta macio, June mawĩra o ta macio. Nĩ tũthiĩ page 4. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, thirikari nĩ kuongerera yongereire cumbĩ, namba icio tiguo ciha cihana. Yes. President anatwĩra atĩ harĩ mawĩra macio 428,000 rĩ, atĩ hena andũ metagwo architects, hena engineers, hena mabundi, hena mabundi ma maĩ, mabundi ma thitima, mabundi ma mbaũ, mabundi ma mahiga, mabundi ma cuma na transporters na andũ angĩ aingĩ arĩa magunĩkĩte a biacara ici nini nini. No mwene ndari auga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ muongerere cumbĩ, ũguo tiguo kũrĩ. Tũgwĩtĩkia ũ rĩu? Rĩu kĩu nĩ kĩũria tũkwenda kũmenya. Tondũ he ithabu rĩkĩtwo haha, Njoroge, nĩgetha ũthondeke mawĩra 120,000, andĩka hau nĩ ũnjĩra ona niĩ nyandĩke, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩandĩka andũ 120,000, andũ arĩa makaga nyũmba no makwĩre ta Jeff Gĩthĩnji kũrĩa rwai no akwĩre, nĩgetha ũthondeke mawĩra 120,000, ũrabatara gũkorwo ũgĩaka nyũmba 60,000 o mwaka. 60,000? Yes, o Getha wandĩke mwaka. Andũ 120,000. Ĩĩ. Twakĩte nyũmba cigana rĩu nĩgetha tũkĩmenye? Nyũmba iria twakĩte ndigwĩciria no ikinye 60,000 o mwaka. Rĩu tũrakĩrwo haha maheni maingĩ macio ma ũrĩa mawĩra monekete rĩ, marahenanio kũrĩa kũrakwo manyũmba. Ũngĩthiĩ kũrĩa nyũmba ici irakwo, andũ nĩ megũkwĩra tiguo mandĩkĩtwo wĩra. No nake mũndũ PS wa mĩako araiga atĩrĩrĩ, ti andũ arĩa mandĩkĩtwo direct ĩrarora, ĩrarora andũ arĩa mahutĩtio nĩ waki ũcio wa nyũmba, nĩ mĩciĩ igana ĩragunĩka. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yuge atĩrĩrĩ, direct jobs nĩ 77,000. Yes, oguo tu. Ĩĩ, nĩ tiga gũtinda ĩgĩtwĩra arĩa acio acio angĩ. Angĩ acio angĩ ti ayo. Koguo nĩgetha ĩtige kuoneka nĩ ĩrahenania. Yes. Who is lying? Twĩre nĩ andũ 77,000. Tigai gũtwĩra atĩ hena Kamau na Njoroge hau, ena mũtumia, ena ciana, ena mũrũ wa nyina, ena mwarĩ wa nyina. Acio tiganai nao. Nũ mũrĩhaga hwainĩ atĩ nĩ aruta wĩra wa mĩako? Acio nĩo mena bata. Tũthiĩ page 2, Njoroge. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria na mũndũ na thimũ, ũkemenyerera mũno. Kwĩna andũ marekondaga andũ na thimũ. Page K? Rĩrĩa mũkwa page 2, rĩrĩa mũkwandĩkanĩra message na mũndũ cia WhatsApp, roraga ũrandĩka atĩa. Ona rĩrĩa ũkũhũra thimũ, ũkamenya atĩ kwĩ mũndũ ũngĩrekonda. Na gwĩ kĩndũ gĩtagwo call log, nĩ yonanagia. Rĩu ĩ he mũndũ wĩ haha ũgwĩka ũguo ĩ, akĩona no athũkũme gwa Tunju. Agĩthiĩ agĩkora Tunju akĩmũra atĩrĩrĩ, gacira gaka wĩnako rĩ, no ngũteithie. Hey, ũkũndeithia atĩa? Ĩhĩ, harĩria mirioni 10. Ciake tũtwarĩre njanji. Aya, akĩmũra niĩ ndirĩ na 10. Magĩcira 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 igĩũka mirioni 1. Akĩmwĩra ona ĩyo 1 rĩ, nĩ ĩraga. Magĩcira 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 igĩũka 500,000. No mĩario yothe rĩ, nĩ ĩrarekondwo. Araria na njanji? Ĩhĩ, mũtũmwo. Mũtũmwo nĩ njanji. Oh, nĩ wanjĩrire he andũ matũmagwo. Atĩ Na ta waria tũtikaga nĩ na njanji ũmũtũmĩte kana nĩwe ũgwĩtũma. Hatirĩtwo atũmĩtwo nĩ njanji. Kamau kwĩ andũ Mũndũ oru no Ngai. etũme. Ĩno thima kwĩ andũ me mũhahĩ. Ta rĩu ngĩmenya mwĩna ngucanio na ndĩri twaihũra rĩ, rĩu no ndĩ no ndĩkĩre gatagatĩ. Wĩtue emissary. Ĩni. Atĩ nĩ andũ ma. One ĩ, ĩ aretia kĩna kana ũretia kĩna Okay. kana ũigona. Rĩu mĩario yothe rĩ ya maandĩko ma WhatsApp, thimũ kũrekondwo, yothe nĩ nengeretwo EACC. Ĩthiĩ thuthurie nĩgetha ĩrore ũhoro wĩgiĩ njanji ũcio. Ciringi mirioni 16 nĩcio atĩ cietagio. Na ngwĩciria gwatuagwo nĩgetha ituo itua rĩa gũbĩba mũndũ ũgwĩtwo Tunju, tondũ Tunju nĩ ũraririkana ena cira wĩgiĩ indo ciake. Rĩu eragwo atĩrĩrĩ, Tunju nĩ wamenya indo ici ciaku nĩ cia mbeca nyingĩ. Nĩ igũthiĩ. Nĩ igũthiĩ. Ona mirioni 5 akĩrĩ mbeca nini tũragwĩtia. Ĩĩ. Teka ithabu rĩa indo ciaku igĩthiĩ na mbeca iria ũretio Tunju. Tunju no ararekondi mĩario. Kamau nĩkĩo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ. Message no araiga. Kwanja korutaga wĩra kũndũ gwa thirikari kana wĩra to tũrutaga rĩ. Wĩ avoid mũno kwaragia na thimũ. Nĩguo. Nĩ tũthiĩ page 3 kwa mũndũ wĩtagwo Finsco Africa. Nĩ ngũmũmenya etagwo Kogi. Mwaũra ko etagwo John Mwaũra Kogi. Na nĩ ararũgama Kiambu. Ĩĩ ndĩronire arugũrio nĩ kĩama kĩa DCP. Ena mũgũnda wa ĩka 200 kũhĩtũkĩra kambuni yake ũretwo The Legacy Ridges ĩka 200. Mũgũnda ũcio wothe Njoroge rĩ, mĩgũnda Kiambu nĩ yumaga bei njega rĩ, mũgũnda ũcio nĩ wa 2.5 billion. We? Finsco Africa Limited nĩ yambĩrĩirie kũheana title deed cia mũgũnda ũcio wĩ kũrĩa Ruiru Kiambu thutha wa mbara igoti-inĩ ya matukũ maingĩ. Na mbara ĩyo nĩ ĩrarehete thĩna nginya andũ arĩa investors a mũgũnda ũcio makanjia kũgĩa guoya, no nĩ marerwo matige guoya, title nĩ iranjĩrĩ kuma. Kuota ya mũgũnda ĩrendio 9,500,000 nĩ ngathĩti yandĩkĩte. Na waigua nĩ ĩka 200 ciĩ Ruiru sub county. Kũndũ gũgwakwo rĩrĩ bungalows. Bungalow nĩ Mansionette. nyũmba ĩrĩkũ? Ĩrĩa ĩtarĩ ya ngoroba. Mansionette. Ĩyo ndĩkĩrĩ ya ngoroba. Ona apartment nĩ cigwakwo kũu. Kũrathiĩte atĩa mũgũnda ũyũ ũgacererwo kũheanwo title nĩ Finsco Africa? Mũhe mũndũ ũrathiĩte igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ndaheirwo ũkĩendio rĩ, nderirwo nĩ step mother, koguo nĩ ũmwe wa andũ arĩa beneficiaries. Mũndũ ũretwo Godfrey Alfred Hinga Ndua nĩ athitangĩte igoti-inĩ, agathitanga nyina mũnini, no tũmwĩte ũguo, Virginia Waithera wa Ndua, atĩ akĩendia mũgũnda rĩ, ndamũtarĩte. Rĩu agakiuga mũgũnda ũcio nĩ wa baba wao David Ndua Thuo na ciana ingĩ ciao 5 cia mũtumia wa mbere arĩa mena kĩhoto kũgaya mũgũnda ũcio. No nĩ maraiguanire nja wa igoti, nĩ wega ĩtiguo. Ngathĩti ĩrauga nĩ maraiguanire na rĩu nĩ mũgũnda ũcio andũ nĩ mekũheo title deed. Ona gũtuĩka John Kogi Finsco CEO arauga atĩrĩrĩ, title cikuma kahora kahora nĩ ũndũ wa backlog. Na nĩ ngwenda ũmenye mũgũnda ũyũ warĩ wa mũndũ wetagwo Wamiki. No ũmenye Wamiki? No ririkana Wamiki? Wamiki Estate Limited. Nĩ Wamiki nĩ ndamũĩ. ndamuona. Ona ndamũĩ, ona ndĩmũĩ no nĩ akĩrĩga gũgĩkua. Na warĩ nĩwe warĩ mũgũnda ũcio warĩ wa Wamiki Estate. Registered under the late Thuo, etagwo Thuo, na etagwo Thuo Wamiki na Madam Miss Waithera. Ya rĩu kũragĩtuĩka atĩ marakĩiguanire, rĩu andũ arĩa makĩgũrĩte kuo nĩ megũkorwo makĩneo title deed nĩgetha andũ magĩake. Macio ĩtwa maendeleo. Hau kĩanda rĩ, andũ arĩa makĩte gũkũ tũrĩ, nona gũkũ tũrĩ area ya Kilimani, hau kĩanda. Arĩa makĩte rũĩ-inĩ rwa Kĩrĩcua, he rũĩ rwĩtagwo Kĩrĩcua. Na kaindi rũĩ. Nairobi ĩ njũĩ 3, Mathare, Ngong'u, Kĩrĩcua na Nairobi. Kĩrĩcua rũĩ ha? Haha rũgongo. Area ya Kĩrĩcua rĩ, Kĩrĩcua nĩ njũĩ nĩ haha ũguo, he Kĩrĩcua road na haha. Koguo rũĩ rũtirĩ haraihu na haha. Rĩu mũndũ wothe wakĩte rĩ, nacio mahetwo mita 10 tondũ nĩ karũĩ kanini, ti karũĩ kanene, no rĩtagwo Kĩrĩcua kubwa, Kĩrĩcua kubwa, nĩ megũtharia. Tamaka nĩ mũgũthama mũndũ wakĩte Ĩĩ. kũringana na gavana. Gũtekũmakania nĩ nyũmba ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Tondũ ũmomori wa andũ arĩa makĩte rũĩ-inĩ mararutio rũĩ Nairobi ya kĩanda ya rũgongo nginya ya kĩanda. Kwambĩrĩirio na kĩanda, rĩu gũkĩte rũgongo, na nĩ kũrambia kũrathario kwamamorwo haha State House harĩa hakuhĩ na Arboretum. Ĩĩ, rũthingo rwa State House nĩ rwathire thĩ. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa kweherio hau rĩ, the recent removal of part of the State House wall underscores that no one is exempt. Kama gũtirĩ mũndũ ũtekwehera. Ĩĩ, ndũgũtirĩ mũndũ kũhingĩrĩria rũĩ. Angĩkorwo mũndũ akĩte nyũmba kana rũthingo rũkagiria maĩ mathiĩ, nyũmba ĩyo nĩ ĩrathiĩ thĩ gũtekũmakania nĩ yaũ. Sakaja aracoka akongerera akaiga atĩrĩrĩ, do not listen to politicians who do not care about your dignity. Mũtigatindage mũgĩthikĩrĩria ateti arĩa matarĩ bata na ũrĩa mũikaraga. Aya nĩ andũ a Gĩkomba arera akamera atĩrĩrĩ, in 6 months you will have a proper market that respect your rights and improve your working conditions. Mĩeri 6 ĩroka andũ a Gĩkomba mũkona thoko ĩhana Gĩkomba gũkorwo kũhana Guangzhou, gũkorwo gwĩ gũthaka mũno, kũndũ mũratĩĩka na mũraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Taiguo ũrĩa aramerire, people must take responsibility. No nginya mũndũ akue mũrigo ũrĩa wĩ wake. You cannot block waterways and then complain about floods. Ndũngĩhingĩrĩria rũĩ ũcoke uge kwĩna kĩguũ. You're right. Rũgama Koguo mũndũ wothe karatathi wakĩte namba mũndũ wothe 8. wakĩte harĩa njĩra ya sewer line na mũndũ wothe wakĩte rũĩ-inĩ nĩ ekweherio, nĩ ekũmomorerwo na ndakaige nderi. Nderirwo ũhoro nĩ ũheanĩtwo, tũthi page 8. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ararĩ Mũrang'o rĩngĩ. Na Kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Na kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩtenderire. Ĩĩ, nĩ araigire nĩ kũritũ mũno, nĩ araigire kĩrĩma rĩ, rĩu nĩ atuĩrĩtie akona ũguo eragwo atĩrĩ kĩrĩma nĩ kĩramũrega. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Gĩthumu branch Kandara gwa Karanja wa Meki, nĩ ma president nĩ aronekanire agĩtĩkĩra atĩ nĩ gĩtenderu gĩkĩ, ti ta ũrĩa kwarĩ tũgokĩra tene. No araugire atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũtigĩra o Ngai na mahoya. Na Agĩkũyũ mũrĩ andũ ogĩ nĩ mũkahota gũtua matua marĩa magĩrĩire. Akera Agĩkũyũ atĩrĩrĩ, ngũthoma na Gĩthũngũ ũtaũre. He urged them not to distance themselves from him politically. Mũtikanjeherere mũno kĩũteti. Do not keep me far from your hearts. Tigai kũnjiga haraihu na ngoro cianyu. I'm being fought using tribalism, Ndĩrahũrwo kũgerera ũkabira, malice, irumi o ũguo itarĩ na kũrĩa itarĩ na kĩene, insult, kũrumwo and lies. na maheni. President arathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, maingĩ ma marĩa amwĩrĩire nĩgetha mũkĩre tene kũmũthura rĩ, ta mĩnyama nĩ arathiĩ akĩmũhingagĩria. Nĩ araugire ũhoro wa thoko nĩ irakwo. Ĩ Njoroge, nĩ ũrathiĩ handũ ũgakora thoko ĩgĩakwo? Haya, ũhoro wa iwanja stadium, nĩ mũraciona igĩakwo? Haya, nyũmba ici cirĩ affordable. Icio nĩ cionete. Nĩ mũrona hostel cigĩakwo? Ũrĩmi, akauga maũndũ mau mothe areka rĩ nĩ magũtigĩra mwananchi ena mbeca mũhuko na kũgacĩria ũrĩmi. Ongerera mau mangĩ araugire. Tondũ nĩ aracokire aramera atĩrĩrĩ, gwĩkĩra mbeca mĩhuko rĩ kũgerera particularly through improved farm returns, na ũngĩrora atĩ andũ aingĩ rĩu nĩ mararĩhwo kahũa wega, macani mararĩhwo wega, indo cia mũgũnda nĩ irarehe mbeca. Nĩ araugire akorwo nĩ ũhoro wa mbeca cia thukuru rĩ, na ndana rũgano rũu haha rĩ, nĩ iraumire kwa kahinda karĩa kagĩrĩire. In fact, ciana irakorire mbeca. Nĩ araugire akorwo nĩ ũhoro wa SHA rĩ, no marathiĩ makĩoyaga mawoni na ĩrathiĩ ĩgĩthondekagwo ĩkĩagĩraga. Ũhoro wa thirĩ wa SHA rĩ, thirikari no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrĩhaga. No president aroneka rĩ nĩ rita rĩake rĩa arakaya, tondũ nĩ arega gũkaya nĩ ũndũ wa kwa Rift Valley andũ kwaga kuoya kura. Arĩ mathiko-inĩ ma ithe wa Davis Chirichiri kũrĩa Bomet, ai nĩ arakaire. No twacoka gũkũ gwitũ rĩ, ngathĩti ĩrauga mathĩna ma President William Ruto mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo. Haya, mũmbunge Na wa Rigathĩ agĩtuĩka makĩng'ethanĩra nake kĩũteti. Na kĩrĩma nĩ gĩtenderu biũ na gĩtirambatĩka, no araigire atũtigĩra Ngai, no mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba nĩ ararĩ kũu. Gathoni wa Mũcomba nĩ wa kwanyu Gĩthũngũri, araugire atĩa? Araigire atĩrĩrĩ, onake nĩ ereherete mwena wa Ruto, no acokire ona mawĩra wĩra nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrarutwo. Wanjirũ Wachege nĩ mũmbunge wa Jubilee, amũrĩtwo nĩ Jubilee. Araugire atĩ we na maitho make nĩ arona wĩra ũrĩa ũrarutĩrwo a Kenya na mũno mũno andũ arĩa methĩ mambambatio. Nĩ arona president nĩ arageria mũno kwambatia andũ arĩa me kũrĩa kĩanda. Haya, no mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ, senator wa Murang'a rĩ, araigire gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ, ona president athiĩ kũu matikwenda kũmũigua. Arerire President Ruto tambe ũrĩhe thirĩ wa SHA ũrĩa SHA ĩnaguo gwĩ thibitarĩ cia Murang'a, tambe ũtũrorere ũhoro wa wagi wa ũgitĩri, ta tũrorere barabara na ũtigĩre mĩhuko itũ ĩna kĩndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome rĩ, nĩ CS. Yakwa CS wa kĩ? Wahome. Nĩ wa mĩgũnda kana Araugire anga nĩ wa atĩrĩrĩ, mĩgũnda. araugire atĩ Nĩ maikara tathikĩ- magĩcenjanagio we Kamau. Tathikĩrĩria gaka ka Alice. Araugire nĩ gũthondeketwo timu cia gwĩka campaign iria cikũhungura mĩciĩ na matũra mothe gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na coordinators a timu icio cia campaign Njoroge rĩ nĩ members of the executive. Nĩyo executive nĩ ĩrĩkũ? Wa rũhonge rwa wathani. State corporations. Kambuni cia thirikari kana iria twĩtaga parastatals. And loyal elected leaders. Loyal. Kamau andĩka kiugo loyal. Loyal nyandĩkire tene. Loyal nĩ mũndũ wa haha. One. Mũndũ ũtangĩkũrekia. Mũndũ ũtangĩkũrekia ona kũngĩthiĩ atĩa rĩ. Loyal elected leaders. Nĩ aretĩkĩria atĩrĩrĩ Alice Wahome atĩ Murang'a kwĩna gathĩna no megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ Murang'a nĩ acoka mũno wa president. Taigue, Ms. Wahome also rĩu ũcio rĩu minister i, also announced that the president would intensify our tours of Mount Kenya from next month. Atĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ ũngĩ president ona arĩraraga Mount Kenya. Na in an apparent attack on Mr. Gachagua, now leader of DCP, she said no individual could claim ownership of the region. Taũra kau. Wahome minister nĩ arerire nĩ araigire atĩ gũtirĩ mũndũ na ĩroneka tarĩ Gachagua ũrarongorerio mĩario ĩyo rĩ, nĩ mĩario kaingĩ nĩ ĩkoragwo na nongorio. Atĩ nĩ ta yakuga gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩoĩ kĩrĩma nĩ gĩake. Ta njĩra atĩrĩ Njoroge, na no kaũndũ nyonete na to nginya ũnjĩre. Ndika nĩ wonete atumia aingĩ athure a Gĩkũyũ rĩ, me mwena wa president. Nĩ ũrĩ wona ũguo? Atumia aingĩ arĩa mathurĩtwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, makoragwo mwena wa president. Nĩ observĩte ũguo? Nĩ nyonete. Aya, tũthiĩ Tũthiĩ page page 10. Yes. Page 10 nĩ cia gavana ngũmenya. Gavana Irũngũ Kang'ata. Wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ambĩrĩria Kanjũrama. Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata rĩ, nĩ ũmwe wa andũ arĩa monekaga marutaga wĩra me ta magavana, ona ndĩkahandĩke haha, atĩ angĩkorwo kwĩ mũndũ wonekete nginya track record yake nĩ ĩramũtetera rĩ, Nĩ gavana Kang'ata. Rĩu ira nĩ ararutire ndũmĩrĩri araiga atĩrĩrĩ, we ndagatetera gĩtĩ gĩake na kĩama kĩa UDA. Na akaiga atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo akĩra thirikari atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũreka inyuĩ rĩ, ti mega. Ta rĩu ũhoro wa haro ĩrĩa yatakirwo andũ kũrĩa Ũthaya wĩtima. Nĩ yahũrire thirikari na njĩra nene Mũno, mũno, mũno Na yahũrire mũndũ ũrĩa thirikari. watabanirie igongona rĩu rĩa kũhũra andũ kũrĩa agacagua kũrĩa Nĩahĩtirie kanitha, mũno. nĩ ahĩtirie mũno, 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 mũno. mũndũ ũcio, ũrĩa wekire gĩko kĩa wĩtima nĩahĩtirie mũno. Tondũ andũ arĩa mekaga mathabu ma thirikari maraiga atĩrĩrĩ, mbere ya mbara ĩyo ya kũrĩa kanitha wa Ũthaya wa wĩtima rĩ, thirikari nĩ yanjĩtie kwanjia gũtuĩka nĩ ĩrendwo Mount Kenya kidogo kidogo One. kidogo kidogo kidogo. No mbara ĩyo yokire ĩgĩtharia ĩgĩthũkia ũhoro. Kila kĩndũ kĩrĩa Nĩ kĩarĩ kuo. ndakwĩrire haha tũkĩmuramura. Ngĩkwĩra ĩyo nĩ yathũkania ũhoro. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo, tondũ araiga atĩrĩrĩ, ndingĩ understand atĩrĩrĩ, tondũ twamera mũreka ũũ mũgacoka mũgathũkia. Mũreka kaũndũ mũgacoka mũgathũkia. Gavana Kang'ata nĩ ũmwe wa arĩa mekĩire kambĩini nene mũno kĩama kĩa UDA. Nĩ ngũririkana ona agĩtwo Kang'ata wa Barua. Nĩ president, hĩndĩ ĩyo deputy. Aruta wĩra mũnene, aruta wĩra mũnene. Akoretwo akĩmera, akĩmera no matiraigua, nĩ mekĩrire matũ mbamba. Rĩu araugire kĩu kĩama ndakarũgama nakĩo. Ta rĩu kwanja ũhoro wa gũ-persecute Gachagua, ta igue, he also revealed that his decision has gĩtũmi gĩa kwega kũrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ tondũ atĩrĩrĩ, he revealed that his decision has been informed by the persecution of leaders from Mount Kenya region. Reke ndĩgataũre. Kang'ata nĩ arahithũririe atĩ itua rĩrĩa aratuire riumanĩte na kuona na maitho make atongoria a kĩrĩma makĩnyarirwo. Atongoria a kĩrĩma makĩnyarirwo nĩ kũnyarirwo tiguo? Nĩ kũnya-, persecute nĩ kũnyarirwo. Nĩ kũnyarirwo ta ũrĩa Paũlũ anyariraga andũ. Amwe arĩa ma-persecutĩtwo Anga kana Saul. kũnyamario rĩ, nĩ former deputy president Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua anyarirĩtwo akahũgio. Ũcio ũngĩ nĩ gavana wa tene wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gavana Meru. wa Meru nginya kwanja nĩ kũhagũrwo. Kawĩra Mwangaza. Nake gavana wa Kiambu atũrĩte Aigĩrĩirwo ahahithĩtio. thagiri mũtwe. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wagagĩtio. Nĩ gavana wa Matangi Kiambu. Kũhahithio wa Matangi ndakahũmũka. Ndakarĩ kwarutĩre andũ wĩra. Maũndũ mau nĩmo marakarĩtie Irũngũ Kang'ata. Atongoria a kĩrĩma kũhahithio, kũhahithio, kugithio mbu. Kwehera kwa Gachagua nĩ igũtha inene mũno, kwehera kwa Kang'ata nĩ igũtha inene mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Yes. Tondũ Ruto no araigaga atĩ Murang'a kũrĩ ona andũ ake. Ũmenye Kang'ata arathonga na andũ. Ĩni, Kang'ata. Arathonga na andũ ake. Kang'ata ndũkamũhũthie. Ĩni, akĩmũhũthie. Araumĩra nao, araumĩra nao. Arabu ambe ũtige, ambe ũtige haha nĩ hega. Kũratuĩka hena andũ a UDA makoretwo makĩhe Kang'ata pressure. Ndiũĩ pressure tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ. Gũthinĩkĩrĩrio. Gũthinĩka, one kiugo nĩkĩo. Gũthinĩkĩrĩrio thaa ciothe. Ndũkehere. Uga two term, uga two term. Na amwe nĩ andũ ona ti a Mũrang'a, no nĩ andũ athure, nĩ andũ anene. Matũraga mamũtindĩkaga, o president oka, we uga two term. Thaa ici akamera nĩ hĩndĩ ya wĩra, ti hĩndĩ ya ma two term. Ona nĩ araigire atĩrĩrĩ, we ethuthuria rĩ, nĩ arona atĩrĩrĩ, andũ maramwĩra ũhoro ũcio wa two term na one term, akona ndũrateithia mũikari wa Mũrang'a. No we rĩu nĩ ũndũ wa harĩa hakinyire rĩ, araiga ndegũtinda akĩrwo atĩ nĩ arahitha hoiti na gũkũ, nĩ ona kũhitha hoiti, Rĩu nĩ kũhitha hoiti. ekwĩyumĩria. Kũhitha hoiti kana kũhitha kandi. Ĩĩ, nĩ ekwĩyumĩria. No nĩo mamũtindĩka nginya oneke atĩa? One. Ũndũ ũngĩ ũramũrakaririe, ta rĩu nĩ arerĩte nĩ nĩ mũrwaru, arathira Kũgũrũ. mĩtĩ. Ena thĩna wa kũgũrũ. Nĩ aramerĩte ndaraigua wega. Rĩu magathiĩ gũtwarĩra president mũhahĩ mehemehe. Atĩ nĩ kũrega ararega Atĩ nĩ gũka. kũrega ararega gũthiĩ. Na nĩ aramera nĩ mũrwaru kũgũrũ kwĩna thĩna. Magatwarĩra mũnene wa bũrũri mũceneneko. Atongoria meho na ti a Mũrang'a. Marauma kaunti ingĩ ũguo andũ anene. Atĩ Kang'ata ndara nĩ arakũhũra, Kang'ata ona ndarĩanga kĩ, na nĩ aramera nĩ kũrwara e mũrwaru. Tũthiĩ page 17. Ĩ ma Njoroge, niĩ Page ndeto icio. 17, ĩ. Kwanja icio cia kũhaithia atongoria a Gĩkũyũ rĩ. Ĩ atĩ gũtirĩ No igua witũ. atĩ thirikari nĩ nyamarĩtie Gachagua biũ, ĩkanyamaria Kawĩra Mwangaza, ĩgacoka ĩkanyamaria Wamatangi. Imagine. Na Kang'ata no aramera atĩrĩrĩ, andũ aya Arĩa rĩ, matũrutagĩra wĩra. andũ aya rĩ, atongoria a Mount Kenya morio kĩ? Ĩ mũramoria. Ta tũthiĩ kũndũ kwa atongoria mararekwo marute wĩra. Ambe ũtige, Rigathĩ wa Gachagua akĩhagũrwo. Na nĩ kũnyamario. Haya, Kawĩra Mwangaza akĩhagũrwo. Wamatangi endaga kũhagũrwo, tiga nĩ kwĩyũmia. Kang'ata rĩu no nginya rĩu aramera rĩu hapana. Othe ũratũrutĩra wĩra rĩ, nĩ kũhũrwo kũhũrwo. Kamau Ndariwo nĩ mũndũ we nyendete twaragia maũndũ ma philosophy wĩtagwo Dr. Paul Kibicho atĩrĩrĩ, ona kanyau karĩa gaku gakwendete kana kagui gaku karĩa gakwendete, ũngĩgatindĩkĩrĩria kona-inĩ, kona rĩu gatirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ gegũkũhara. I hope page 17 aya nao tũtikwanĩrĩra wĩra wao ningĩ manji kũhahithio. Tondũ twerwo atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa guokire devolution, rĩu andũ a kũndũ gwĩtagwo South Rift, South Rift nĩ kũrĩa kĩanda wa Rift Valley, nĩ manjĩtie kuona matunda ma devolution. South Rift and Central Highlands, specifically county ithatũ, na nĩcio county ya Naikuru kwa Governor Susan Kihika, county ya Nyandarua kwanyu Kamau, kwa Governor Kiarie Badilisha, na county ya Narok wanjire nĩ ũmĩendete mũno mũno, kwa Governor Patrick Ole Ntutu. County ici ithatũ Njoroge, wĩra nĩ ũroneka. Ti rocket science kuona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo Naikuru, wĩra ũrutĩtwo Nyandarua na Naroko. Ĩno nĩ ngathĩti ĩthiĩte ĩgeka ũthuthuria ĩkarora maũndũ marĩa ma bata mahutagia mwananchi na ũrĩa thirikari cia kaunti icio twagweta kaunti ya kũrĩa Nakuru ya Susan Kihika na ya Kĩarie Badilisha ya Nyandarua na Ole Ntutu ya Naroko, atĩ rĩa rĩrĩ maya nĩmo mathĩna no nĩguo thirikari cirama address. Naikuru nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ. Twĩ hamwe? Yes. No Governor Susan Kihika nĩ atigĩrĩire atĩ thĩna ũcio nĩ arũĩte naguo wa maĩ, ũkoretwo ũrĩ chronic urban water shortage, akagucia maĩ project ya maĩ matheru ma andũ kũnyua kũrĩa Kaptembwa, kũrĩa nĩkuo gĩcagi kĩrĩa kĩnene mũno kĩa Naikuru. Josephine Onyango aroiga kwa mĩaka 30 atũraga atahaga maĩ na ibũyũ. Ũmũthĩ ũyũ aranĩrĩria maĩ matheru ma kũnyua. Haya, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nakuo Naroko kũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ yanjĩtie gũthondeka mbeca ciao, nĩ nĩkuo Masai Mara ĩkoragwo. Naroko kĩ mbeca, gũthũkũma mbeca katarĩ biũ. Kuma Ole Ntutu aingĩra rĩ, na nĩ ndĩenda mũndũ ahe namba cia gavana ũyũ, nĩ angenagia. Kuma Ole Ntutu aingĩra, akorire kuoyagwo birioni igĩrĩ, rĩu akinyĩtie ithathatũ. Wow. Haya, nĩcoke Naikuru rĩngĩ. Naikuru Kamau rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo gavana ambirie nginya kwenja maĩ, kwenjera andũ maĩ, kwenjera andũ borehole, tondũ kwarĩ na thĩna wa maĩ mũno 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 kũndũ gwĩtwo Naikuru. Rĩu maĩ Naikuru, rĩu kau gagũtuĩka karũgano kangĩ. Mararĩ na maĩ ma 40,000 cubic meters, ongereire gakinya 61,000 cubic meters, na ĩkanyihanyihia the gap against the demand, ĩrĩa nĩ 70,000. Tũrĩ o gũkũ Naikuru nĩ ũgũthiĩ Kaptembwa, ũthiĩ kwa Ronda, ũthiĩ Mwarĩki, ũthiĩ Kĩamunyi kũrĩa ndakũrire nĩ kuga atĩa, arĩa marakoretwo na mathĩna rĩ, rĩu thĩna ũcio nĩ mũthiru. Ta njĩra Kĩamunyi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtaiguire Kĩamunyi nĩ kuga atĩa? Nĩ Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ. Kiambu, Murang'a na Nyĩrĩ. Koguo acio nĩ andũ maimĩte kaunti cia Kiambu, Murang'a magathiĩ magacetwo kũu. Nĩ andũ aitũ. Haya, Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ. Impact ya maĩ maya matheru rĩ, nĩ ĩroneka tondũ ona thibitarĩ cia Naikuru rĩ, citirathiĩ andũ mena mĩrimũ ya kũharwo, mĩrimũ ya gĩko, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, nĩ ĩnyihĩte mũno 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 mũno. Mũno. Haya, gavana agacoka akongerera kĩndũ kĩretwo rĩrĩ, ũngania wa mbeca kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Nĩ tũthiĩ thibitarĩ cia Naikuru Njoroge wĩigue ũhoro. He thibitarĩ ĩtagwo Nakuru Teaching and Referral Hospital, kũrĩa gwĩkĩrĩtwo macini cia kĩrĩu cia CT scanner. Very good. Nĩ mwandĩki ũrathire arona ti mehemehe ici. Andũ aya Nĩ ndeto nĩ wĩra ũrutĩtwo nĩ kĩhĩ kana Ikuru. Ĩno nĩ timu ya Nation, ya ngathĩti ya Nation, ithiĩte ĩgeka ũthuthuria ĩtongoretio nĩ Eric Matara, Waikwa wa Maina, Waikawa wa Maina, na Mercy Koskei, na mũndũ wĩtwo Leleti Jasor. Acio nĩo mandĩkĩte rũgano rũrũ. Tereke tũthi Nyandarũa tũtanerwo mathaa nĩ mathira. Ĩĩ, Mercy no igua atwĩra time imeisha. Gaka nĩ haha ona kaba tũrĩhĩre. Kĩario badilisha kũrĩa Nyandarũa Njoroge rĩ. Agĩũka twarĩ na thĩna wa bara. Gavana akiuga atĩrĩrĩ, tũkũgũra macini citũ, tũkũgũra matinga maitũ, twambe twake bara ici. Ona yaga kwarama ta super highway rĩ, no ĩkorwo ĩ motorable. Nĩ ĩragerereka. Nĩ ĩragereka. Mathĩna mau athiĩte Tondũ kwĩ hĩndĩ ahũranĩte namo. Aikari a Nyandarũa makuaga mĩĩrĩ ya cimba, tuge mĩĩrĩ ya andũ ao me mathandũkũ-inĩ na mũgongo, mũgakuanĩra mũndũ wanyu, mũtigĩte ngari oro kũu, mũtigĩte ngari kũrĩa kĩanda, nĩgetha mũhote gũkinya mwĩrĩ kaburi-inĩ. Njoroge, kilomita ya bara gwakwa yarĩaga mbeca nyingĩ mũno. Rĩu ũmũthĩ mbeca icio nĩ cianyihire thutha wa kaunti ya Nyandarũa kwĩgũrĩra macini ciayo cia wĩra. Na Kuma kũratikana- mwaka wa 2022. Yes, ehe. Twĩre. Nĩ makĩte makĩria ma kilomita 3,000 cia rami, kilomita 3,000, na nĩ gũcithondeka, ti cia rami, gũcithondeka nĩgetha ituĩke cia kũgereka, na nĩ kũnyihia manyihĩtie budget kuma gwĩ ciringi mirioni 2 nginya mirioni 1. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Olivia Wanjĩra na Charlotte Wambui rĩ, nĩ arĩmi. Kwa matukũ maingĩ makoretwo magĩthĩnĩka. Ũmũthĩ marauga ruo na nĩ monaga mbeca mũhuko, tondũ kĩrĩa marĩma nĩ kĩroimĩra nĩ ũndũ wa bara gũkorwo ĩ njega, gĩgakinya thoko. Haya, nĩ ngũkwĩrĩte kũna kũrĩa Ngathĩti ĩno by the way ĩkĩte gastory kega ĩ, Mũno. tondũ ĩrathiĩ nginya karia na andũ, ĩgathiĩ ĩkona ĩkona na maitho na makoria andũ, Ta rĩu na andũ makamera. Ta rĩu kũu wanjĩra na Naikuru gwĩkĩrwo gwĩkĩrĩtwo macini 16. Ta rĩu he macini ĩretwo 16 slice CT scanner ĩrĩa ĩrahota gũthondeka nginya kũrora mũndũ ena mũrimũ wa cancer. Magacoka makagĩa na kĩndũ gĩtwo ENT unit. ENT nĩ ya ear, nose and throat, is managing increasingly complex cases. Rĩu thĩna rĩ? Nginya tondũ tũkoragwo na thĩna wa gũciarwo tũnyitanĩte. Rĩu thĩna ũrĩa wĩna gavana kĩhĩka nĩ atĩrĩrĩ, athondeka Naikuru rĩ, andũ marauma Baringo, makauma Samburu gũthiĩ Naikuru gũthondekerwo kuo. Koguo raini ĩga Ĩkaneneha. Ũgakora rĩu rĩ, kwanyu nĩ mwathondeka, rĩu arĩa angĩ magoka nona ta ũrĩa Kiambu gũkaga andũ kuma Machakos, na Kajiado na kĩrĩa, nginya ona Murang'a. Rĩu ũrakua mũrigo ũtarĩ waku. Ya, rĩu Naikuru wakora ĩgĩkua mũrigo tondũ mũtingata andũ. Andũ marauma Narok, makauma Baringo na Samburu. Ko ngathĩti ĩno yarĩria ũhoro wa gems of devolution, nĩ twanjia kuona maciaro ma devolution. No he maũndũ maratarwo atongoria aya. Hena ciugo njega mũno ciĩ haha. Na, the, yet the progress underscores the work ahead. Nakuru's water deficit will persist without further investment. Mangĩaga kuongerera mbeca ingĩ, tondũ naigua Naikuru yendaga maĩ rita 8,000 cubic meters, tuge 80,000 cubic meters per day. Hususan kĩhĩka gĩũka yarĩ 40, amĩtuĩte 61. Nona hena deficit ya kĩndũ 20. Ũguo ainvest makĩria ũhoro-inĩ wa maĩ. Nyandarua nake Narok arerwo atĩrĩrĩ, kwa Ole Ntutu, Narok must diversify beyond tourism to secure stability. Ĩ, tondũ mehokaga mbeca cia agendi. Masai Mara. Na Masai Mara kũngĩaga cio rĩ, nĩ akĩte mangĩka? One, marore ũndũ ũngĩ mangĩka kaunti yao, mongerere kĩondo kĩrĩa. Nake Nyandarua arerwo atĩrĩrĩ, kĩarie badilisha, Nyandarua needs to sustain and expand its road network. Barabara icio ũraka ũthiĩ na mbere na gũciongerera na cingĩhe. And healthcare facilities require continuous upgrades to meet rising demand. Ĩni, na wongerere ikĩro cia thibitarĩ na ũtungata kana ũtungata thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia Nyandarua. Mweka ũguo magavana maitũ, ona tũkauga tweherie term limit, mũtũre wathani-inĩ. Yeah? No igua Naroko, Naroko yambatĩte, nĩyo kaunti rĩu namba 4 harĩ kũrehe mbeca thĩinĩ wa bũrũri. County number 1 ĩtagwo Nairobi, county number 2 Mombasa, county number 3 nĩ Kiambu, county number 4 nĩ Naroko, namba 5 nĩ Nakuru. Ũguo nĩguo cikorwo ithiĩte kũrehe mbeca. Andũ maruta wĩra mwega rĩ, tũkauga kana tiguo? Yes. Ta Na thikũ nĩ ici- ngathĩti ĩkĩandĩkĩte Ta thikũ rũrũ ici- rũgano rũtingĩarũgĩka, gems of devolution. Ta thikũ ici- Rũgano rwega mũno. Ta page 18 Africa rĩ, nĩ tũraumia nĩ ũndũ wa ga strike karĩa ka Hormuz. Nona Hormuz gacĩra karĩa rĩu kũratuĩka mĩhang'o ya ũkui na wonjoria ĩrĩa ĩgeragĩra Hormuz rĩ, ĩgwĩte na gĩkĩro kĩa 95%. Rĩu kĩrĩa kĩratũma tũcabe rĩ, nĩ tondũ fertilizer nyingĩ ĩrĩa tũhũthagĩra rĩ, ĩgeragĩra harĩa Hormuz. Harĩa Hormuz. Rĩu Afrika rĩ, na nĩ Afrika yothe, tũgwĩka atĩa Afrika na ithuĩ kaĩ? No nginya twĩcirie, nĩguo tũrerwo, tũrerwo no nginya twanjie kũ innovate, na nginya twĩcirie atĩrĩrĩ, tũgũtũra tũrirayaga na gũthiĩ kwara mbakũri na gũthiĩ kũgĩra indo rũraya nĩkĩ maũndũ tũngĩhota Mũndũ kwĩĩkĩra. Mũirũ rĩ, akore Mwarabu he, mũndũ mũirũ rĩ, akore mũthũngũ he, mũndũ mũirũ akehota rĩ. Haya, tũtingĩhota gwĩthondekera fertilizer itũ, tũtingĩhota kwĩthondekera maguta maitũ, tũ refine maguta maitũ ma kuma South Sudan, tũikũrũke guo Sudan yothe, tũikũrũke nginya na gũkũ West Africa. Mau nĩ tũgũthondekerwo nĩ Dangote wa Nigeria. Dangote nĩ araigĩrĩra. Rĩu anga nĩ hegũkinya handũ ona Mũamerika na mũthũngũ rĩ, na Mũcaina na kĩrĩ, tũmwĩrage atĩrĩrĩ, to nginya tũke kwanyu, mũragũra kĩ nĩgetha nithuĩ tũgũre kwanyu. No nĩ ũngĩnjũria hau, mũndũ wanga ũrĩa mwega nĩ Mũcaina. Matirĩ kĩrĩa gũtũhũrithania. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, kwĩna kĩndũ gĩtwo biofortified crops such as high iron beans iria ikũraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda, na ingĩ vitamin A rich orange fleshed sweet potatoes ciumaga Mozambique. Taigue ngwacĩ iria njega biũ ciumaga Msumbiji. Ĩĩ. No ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ, kĩrĩa rĩ, fertilizer ĩ kanyamũ ĩkĩragwo, na kanyamũ kau koimaga Iran. Gatũ. Karetwo ingredient. Rĩu Ingredient nĩ kĩndũ gĩa kuongererwo. Ona ĩĩ, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ koimaga thĩinĩ wa thĩ. O getagwo Koimaga urea. Iran. Kaumaga bũrũri Tarĩu wa kũratuĩka Iran. atĩ Iran alone is the fourth biggest global exporter of urea, a key ingredient in fertilizer. Rĩu na nĩ waigua Mũamerika araugire meri citikauma Iran, koguo nona mbara ĩno ona ithuĩ rĩu nĩ gũtũhũra gũkũ Afrika. Nigeria, Ghana, Togo, Kenya, Tanzania and North Africa all buy urea from Iran. By the way, thĩ yothe ndĩngĩũkĩrĩra Mũamerika ĩmwĩre atige haro ici. Africa ndĩngĩruta statement. Where is Africa Union? Kumbe ĩra America ĩtige haro ici nĩ Nĩwona nĩgetha ũthondeke urea nĩ ũrabatara gas. Yes. Na ithuĩ tũtirĩ gas. Ithuĩ tũtirĩ gas, ithuĩ tũtirĩ ka gas CO2 yumaga haha ũguo rĩrĩ. Nona na haha rũgongo. Ibuba rĩmwe. Nĩũĩ nĩ ha? Haha mũtitũ. Nĩ kĩrĩita kana nĩ ha? Ĩ by the way, ta twĩre gas ĩyo ya urea itũ CO2 yumaga ha? Carbacid. Ĩtagwo ĩrĩa ya Njoroge rĩu haha nĩkĩ? Ũracindana na kĩrĩa? Twĩ tũramini ya kũhũthĩra itũ. Iwa dramu ĩmwe. Atĩrĩrĩ, rĩu nona bei ya fertilizer nĩ yongererekire mũno. Nĩ ĩrambata. Ndauga atĩrĩrĩ, Africa Union na mabũrũri ma Africa rĩ, tũtiĩre Mũamerika atige mbara ici, nĩ iratũ affect gũkũ. Aya, nĩwona twaga kũhanda, na nĩwona ũrĩa mbura ĩraura, tũkarĩa kĩ? Ona ciana citũ iria tũheaga ciana thukuru irio. Tũkarĩa kĩ kĩrĩa ĩroka? Na tũkũrĩa terere ũthire. Tũrerwo atĩrĩ, andũ a kũhanda mĩtĩ nĩ tũrahanda, twagĩrĩire kũhanda mĩtĩ ya matunda. Tũhande mĩtĩ ya matunda, tũhande mboga cingĩhe mũno. Tondũ the food system in Mbaũ Africa, tũrutage kũ? the food system in Africa that survived the fertilizer crisis linked to will be those that put in place nutrition focus program. Tondũ mbembe ciĩbataraga fertilizer na ngano i. Tũngĩhanda irio itarabatara fertilizer ta mĩtĩ ya matunda rĩ, nĩ ũguo. Bathe nĩ ndetĩkia ũrĩa Gĩkũyũ kuga gũtirĩ gĩtatũ irie kĩngĩ, na yaikio ikagia rĩngĩ. Tũronaga Irani ĩkĩhũrwo, tũgakena. Rĩu no thĩna nĩ watũkora Afrika, tũkũhũta na Africa Union nĩ kĩreka, na ona inyuĩ andũ airũ ta rĩu nyonaga mabũrũri ma rũraya, Paris, London, kũrĩa gũgwĩtwo Ontario, magĩka maandamano, no Afrika gũtirĩ. Nĩ ta guoya waingĩhire gũkũ Afrika, gũtirĩ tũmaandamano na twagũcapoti kana twakuga mbara ici ithire. Mũndũ mũirũ ahanire atĩa? Tathiĩ hau kando wone mbica, tũrĩkie na mbica ĩ page 18 nĩgetha tũthiĩ nĩgetha tũambe tũikĩrie. Ũyũ nĩ njamba ũretwo Ian Kilonzi. Kilonzi nĩ bundi wa maithikiri. Na tene no menya wĩra wa maithikiri nĩ ũragĩte wĩra. No tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora mwana nĩ agũrĩirwo kamaithikiri rĩ, ithuĩ ũratuĩka kamaithikiri ga kana. Kũratuĩka mũndũ ũyũ athũkũmaga ĩ, akorwo harĩa Karioko. Nĩ akĩthondeka mĩthikiri ĩno. Na twĩ goro tũmĩthikiri tũtũ. Mũno mũno mũno. No wega tũtũ tondũ kaingĩ tũkoragwo Gaka twagũka twĩ second ke mbũri. hand rĩ, nĩ gaikaraga. Nĩ gaitũraga mũno. Wanengera mwana kamaithikiri ta gaka gegũtũra mũno. Ĩno nĩ mbũri gũkagũra. Katũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩgetha tũmuramure ĩno ĩngĩ ĩrĩa ĩrauga Ruto's Boogeyman. Na Boogeyman ngwĩrire nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo atarĩ wa meciria-inĩ maku, mũndũ ũrĩa wĩciragia ũngĩũka ũtukũ, ũrĩa wamakagia ciana nĩgetha irie na ciĩthambe. Nĩwe Gĩkũyũ etire irimũ. Irimũ rĩa Nyakondo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmũmenyithia atĩ nĩ ĩheanĩte gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa ndoco na njoherera harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhi. Rĩha marĩhi maku ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Marĩhi maku nĩmo mateithagĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ waki wa ECDE centers, mathibitarĩ, mabarabara, mathoko na kũheana mbegũ cia kũhanda. Nĩguo kũrĩha, cerera wabici ya municipal ĩrĩa hakuhĩ nawe. Marĩhi mothe mararĩhwo kũrĩ akaunti ya bengi ya kaunti. Making Kiambu great. Kwĩgĩra ũndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789#. Retirement rĩ, ti kuga mũndũ atinde ũrĩrĩ. Ti kũ rest. No. Aha. Retirement nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũcenjie njĩra ĩrĩa ũrarutaga wĩra nayo, eh? Ũkorwo wĩ hakuhĩ na andũ arĩa ũthomithĩtie we mwene, eh? Yes. Ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Andũ moiga ũcio nĩ aritaire ĩ, atindaga mũciĩ agĩthoma ngathĩti. That's not true. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. No ũrũme. Wega, ĩĩ. No ũrũme ũcoke rĩrĩ wenyũre mwena ũyũ ũngĩ ũtarũmĩte. Ĩni, no ti kĩrĩa. Ti wega. Mata ma mũndũ mũgima rĩ, ti mega. Ti mega kwĩ mwana. Atĩ mwana mũgeni nĩ okire gũcera, aikarĩte hau mwĩrage atĩrĩrĩ, kana goka gũteng'era kĩrĩa kũrũmĩte nĩkĩo aramũne. One, Oya ĩĩ. kĩu ũtarũmĩte. Ya, nĩ mũtugo mũru. Oka ithuĩ twaikagio ritho ũkehera ĩyo nyũmba. Ithuĩ twakanĩtio mũgeni oka rĩ, mũgeni oka rĩu Ũmũikarĩrĩra mũgathake hau. na hau andũ agima marie. Ũikarĩrĩra Ona mũgeni kana hau. gokĩte gũikarĩra hau mũgeni gakwĩraga atĩ nengera thimũ. Mũgeni arugĩrwo gatumbĩ. Auntie, uncle. Ngineria. Auntie, uncle, nipe simu. Haya, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ĩratwĩra kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ The Ruto's Bogeyman. Nĩ Na kuga? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ a Ruto mũndũ ũrĩa marenda kũrumia rĩ, Nĩ macarĩtie mũndũ president- ũrĩa mararumia rĩ, kana andũ arĩa marũmagĩrĩra manyitaga Ruto mbaru rĩ. Nĩ Kana president wa kana. Na tũraria ũhoro wa Ruto president, nĩ kwĩ Ruto aingĩ gũkũ Kenya. President William Ruto timu yake rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩtindĩkĩtwo nĩ maũndũ rĩ, rĩu ĩrongoreirie kĩrĩa marakara mao rĩ, ĩraikĩria Uhuru wa Kenyatta. Tondũ Nĩ ũndũ wa kũratuĩ- ũrĩa matindĩkirwo. Ĩni tondũ kĩrĩma nĩ gĩtenderire biũ. Kĩrĩma gĩtirenda Marambata kũigua. magacoka thutha makinya 10. Na rĩu ngwĩciria reality nĩ ĩrandũ no ndema atĩ kĩrĩma gĩtirenda Rĩu president. andũ acio marakara mao rĩ, maraikĩria Uhuru wa Kenyatta. Nĩ no nginya ũgetha harĩa ũkwĩhocia ũ, ũkwĩgwatia ũ nĩ ũragiria. Rĩu marauga nĩ Uhuru ũragiria mambate kĩrĩma. Rĩu kĩgwatio kĩrĩa rĩu Ruto mũndũ gwĩtwo president wa kana wa bũrũri etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atuĩkĩte kĩ nĩwe atuĩkĩte megirĩrio. Ma andũ aya aya maremirwo nĩ wĩra. Nĩwe atuĩkĩte mareru. Aya marakarĩtie No rĩngĩ kĩrĩtwo mareru. Ĩĩ. Mareru rĩ makũraga kũrĩa rũĩ-inĩ, mũtwarwo nĩ rũĩ rĩ, egwatagia atĩ mareru matiranyita. Oi maĩ ta igua nginya mararutĩra Uhuru mĩkana. A clear indication of a rattled and unsettled team coming to terms with the fact that the vote rich region is slipping away right before their Ĩni eyes. rĩu mũtwarwo nĩ rũĩ egwatagĩrĩria egwatagia Mareru rĩu aya marainĩirwo rwĩmbo ũcio one nĩ athiĩ nĩ atirũkia ũmwĩroreire Ĩka ĩka ũrĩa wendaga nĩ athiĩ. Rĩu marauga nĩ Uhuru watũma. Oh. Ti Uhuru. Uhuru atuĩkĩte kĩgirĩrio, megirĩrio no atuĩkĩte kĩgwatio. Woima tani tũthi page 4 Mr. Gĩthĩnji. Aca ũtanathi page 4 ngwendaga ũrũgame page 2 hanini. Okay, it's okay. Nĩ ũrĩmenya bata wa ngũre page 4 hatirĩ na Ĩĩ thĩna. atĩrĩrĩ. Nona Animal Orphanage nĩ ĩkoragwo haha Nairobi. Niĩ ndimĩũĩ. Kũrĩa kwa ndũĩ Animal Orphanage. Ndũrĩ wathiĩ mũtitwarwo nginya Njane. Ĩkoragwo ha? Ĩ kũrĩa Lang'ata. Ithuĩ twathiaga nja wa Afrika. Nona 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 nĩ atĩ nĩ ĩrabanga kweherio. He he he. Nĩ nyamũ nĩ irabatara gũthamio. Mũgũnda ũcio ũthiĩ kũ? Ha, ndiũĩ. Gĩthaka gĩthiĩ kũ? Nyamũ icio cikarĩte Nĩ harĩa hakuhĩ na Bomas. Nona- Mũgũnda ũcio tũkoretwo naguo kuma hĩndĩ ya mũthũngũ. Nona. Ithamio hau mũgũnda ũthiĩ kũ ta twĩre. Ta igue. The controversial move near Bomas of Kenya seen as land grab attempt. Tondũ kũratuĩka atĩa? We. We. Taiga Kamau. We. Tondũ kũrenda gwakwo rĩrĩ parking ya ngari ya ngari 1300 arĩa Parking marĩhũthagĩra yaũ? arĩa marĩhũthagĩra the controversial Bomas International Convention, Convention Center. Na menya Bomas nĩ ĩranenehirio. Ĩrakirwo matarĩ parking. Rĩu atĩ nĩ kũrabatara parking. Rĩu atĩ marenda gũtinia mũtitũ ũcio marenda ĩka ĩ gĩthaka nĩ kĩnene gĩkĩ. An 18 Marenda acre site. ĩka 100. Na angĩ makaiga 14 amwe maraiga atĩrĩrĩ kĩrĩa ĩka 1999 nĩ kweherio no rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ ĩka 20 gatagatĩ ga ici rĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo ecological corridor handũ hena maũndũ mangĩ ma bata mũno megiĩ ũhoro wa kũmenyerera nyamũ citũ cia gĩthaka na kũratuĩka atĩrĩ Kamau Atĩ nyamũ icio ikũrutwo itwarwo Karura. Wa mbere rĩ twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ maraiga nĩ ĩka 18 ireherio amwe makaiga 64 na angĩ makaiga 99 eh? No rĩrĩ kwĩna an oversized fencing a proposed 10 kilometer electric perimeter fence ta imagine 10 kilometer electric fence. Green Belt Movement nĩ yarega ũhoro ũcio. Andũ aingĩ nĩ mararegana makaiga atĩrĩrĩ nĩ tũgũthũkangia indo cia bata mũno ciĩgiĩ ũhoro wa habitat na hatirĩ na rĩrĩ na he kĩndũ kĩngĩ kĩraga Rĩu kũndũ transparency. kũndũ kũu kwĩna kwĩna mĩrũthi kwĩna huria kwĩna ndwĩga eh? Kwĩna nyamũ cia bata mũno iria kũu nĩkuo ciũĩ na nĩkuo imenyerete. Kwoguo Bomas of Kenya nĩ yetherwo parking ĩngĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa weba rĩ nĩ gũkoretwo ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie March last month, last month but one. Nĩ waigua nakuo Karura kwĩna anake a yuthi maratinda kuo magĩtũgũta. Haiya ĩka kũrathiĩ atĩa gũkũ? Karura nakuo kũratinda andũ magĩtheria gĩthaka mĩtĩ. Na nga Saturday nĩ ngageria gũthiĩ kuo rĩ no ũrĩa mũndũ athiaga rũcinĩ kok. Ndũkanathiĩ wĩ ika. Na ũgekĩra rĩrĩ ũgekĩra mbũcũri na mask na Matikamenye. macicio. Matikamenye. Na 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 ndũkanathiĩ ũhe wĩ tũmaitho ika. na ũhe tũmaitho tũrĩa twaku twa kũrekondi. Ona ĩ nĩ ngakũne na ndũgathiĩ wĩ ika. Naguo nĩ mĩtĩ ĩrarekio kũu kũrekio Karura. Kana ũhe mũndũ ũrĩa wĩtagwo Mũrage he security. Aca ithuĩ tũtirĩ kĩrĩa itũ ti ya mawĩra mau ũrenda. No mũgeithie mũno Jimrad. Muona narĩ. Nĩ ngũmũgeithia. Salimia yeye sana. Tũthiĩ page 4 rĩu ũkũnjĩrĩte. Ĩtagwo Jimrad Global Security. Page 4 nĩ ũrĩa nyuirwo. Aya gũkũ Mount Kenya njohi nĩ njoku. He handũ hetagwo Gatitũ. Gatitũ gwatuĩkĩte kwĩ irabu nyingĩ gũkĩra nduka. Nĩ ũhoĩ? 10 kilometers ĩ nĩ ndĩhoĩ. 10 kilometers from Nyeri town along the Nyeri Karatina highway. Njoroge ũngĩthiĩ Gatitũ ũkoraga andũ mahana igege tondũ manyuire magĩkĩga. Thaa 1 cia rũcinĩ tũkĩmuramura ngathĩti rĩ makorwo me hau metereire kĩrabu kĩhingũrwo. Na Gatitũ. Na kĩndũ kĩrĩa kĩramba kũhũrwo kĩa mbere nĩ ũtongoria administration tondũ kũratuĩka atĩrĩ Kamau administration yatuĩkire kĩrĩa ĩkaga wine and spirit irabu kũrĩa njohi irugagĩrwo andũ no mbeca metagia. No mbeca no kuoya no kuoya. Administration has failed us. You cannot deny that. Kũratuĩka atĩrĩrĩ igua Gatitũ nĩ funny. Hena makĩria ma irabu 30. He mũndũ wĩ mocarĩ etereire gũthikwo na arakuire nĩ njohi. He ũngĩ wĩ nja wa kĩrabu etereire kũingĩra anyue njohi ĩrĩa ĩroragire mũrũ wa nyina. Tiga ũguo macoke hĩndĩ ciothe nginya arĩa maroka macakaya maroka marĩ arĩu. Na moka macakaya ma mũndũ ũrakuire nĩ njohi. Ona mathiko kũra mũndũ arathikwo nĩ gũkua nĩ njohi arathikwo nĩ arebi nĩ andũ manyuĩte na ti njohi ũyũ nĩ thumu. Ngai ndakĩmaka. If I go to Karatina or Kiaruhio, my local shopping center, I find the same thing happening in Kiambu. For instance, Karura ka Nyũngũ, where I often pass, I still see people looking for alcohol when I'm out of out, out walking in the morning. Ũyũ nĩ mũndũ ũraiga ũguo. Gĩkũyũ nĩ twarwarire mũrimũ wa njohi. Njohi ĩno Kamau rĩ ĩgwĩkwo atĩa? Thumu ũyũ no ũhũranirwo naguo mũno Rigathĩ wa Gachagua nĩ watoretie mbara ĩno ndakĩhagũrirwo. Atĩrĩrĩ nyambe njũrie. Kuma rĩrĩa Gachagua eherire kĩu gĩtĩ njohi ici nĩ ciacokire. Tondũ njohi ĩno no yanyuagwo nginya hĩndĩ ya Uhuru ĩtiguo? Ndĩanyuagwo mũno. Haya, Ta rĩu. no yanyuagwo Gachagua gũka akĩmĩnina. Koguo nĩ yanyuagwo nĩgetha ĩninwo. Ĩgĩcoka ningĩ ĩgĩcoka. No ndĩakundagwo mũno. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aingĩ, bamĩrĩ nyingĩ, gũtirĩ bamĩrĩ ĩraga mũndũ wao ũmwe kana either mũnyui kana andũ ma affect, family affectĩtwo nĩ njohi. Njoroge, harĩ andũ ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya 65, twĩ hau 15 to 65, arũme arĩa maranyua njohi Kenya nĩ andũ 2.5 milioni, arũme atheri arĩa manyua njohi. Ĩno nĩ thoko nene mũno. No Central tiyo nyui njohi mũno, arĩa anyui njohi mũno nĩ andũ a rũgũrũ rwa bũrũri, kũndũ gwĩtagwo Western. Atumia ti anyui mũno, matamenya nĩ mũigagĩra atumia igenyo. Atumia ũngĩona no ngo ũmwe. Atumia a mĩaka ta ĩyo ndagweta, 15 nginya 65, nĩ atumia 600,000 ma ita manyua njohi, arũme nĩ maitana. 2.5 million. Mũtumia ũmwe anyuĩte hakwa arũme ana manyu kana anyu. Andũ arĩa othe manyua njohi Kenya, ikũnyua nyu, nĩ andũ 3.2 million. Niĩ ndarakara. Ndangĩkoma atanyuĩte. Ndarakara ndaigua atĩ tũra introduce ciana citũ njohi as early as 7 years. Ĩhĩ, kũkũu rĩu mĩciĩ mĩingĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kaĩ nĩ yathirire ĩ? Ĩ Gĩkũyũ-inĩ, ai. Haya. Na mbara cia mũciĩ. Na andũ aingĩ maraiga atĩrĩrĩ, irabu nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno gũkũ Kenya. Ona andũ aingĩ maraiga atĩ nĩkĩ kĩratũma irabu ciongerereke? Ũgakora irabu nĩ nyingĩ gũkĩra macukuru, irabu nĩ nyingĩ gũkĩra mathibitarĩ, irabu nĩ nyingĩ gũkĩra makanitha, irabu nĩ nyingĩ gũkĩra, you know. Something is wrong, something is wrong. Ta igue, ta thikĩrĩria, Kamau. Kumbe nginya ateti Tukeyohora atĩa mĩnyororo-inĩ ĩno ya kumbe ateti njohi? nĩ maragunĩka na nginya ikuũ ici cia njohi, tondũ igue, when these people die from consumption of these brews, the politician attend the funerals, Ĩĩ, magoka mathiko, donate a few thousand shillings, magakĩruta mbeca cia macakaya, and mũcumarĩ. address gatherings, of course advancing his political agenda. Na magakĩarĩria andũ na magakĩendia cera ciao kũu mathiko-inĩ ma rĩrĩ ma mũndũ ũrakuire nĩ njohi. Kamau, Koguo no cibũ na thigari maraguna. ciake agĩcomoka harĩa borithi rĩ, kũrĩ ũmwe borithi ũmwe gĩcerũ kĩa andũ arĩa marugaga njohi, makamera nĩ tũkĩte. Bwana cibũ na assistant wake kana na thigari ciake magĩkinya rĩ, marakora kũhingirwo na njohi yahithwo. Nĩ tũthi karatathi namba 17, Njoroge. Nĩ ũngenagia tondũ ndũmĩnyuaga. Ni njohi nĩ njũragia nĩ ya nĩ ya Page kĩ? 17. Ĩnyuagwo yake, Kamau? Ii nĩ ya kĩ Icio njohi? cia icio Njohi. cia Uhuru tũtigũcokera, nĩ tũgũciarĩtie wega mũno ngathĩti-inĩ ya Nĩ ona ndenda twarie cia Karaũ rĩu. Niĩ ndĩ Karaũ. Karaũ kwĩna gĩthurano kĩnini. Ĩĩ, Karaũ kũrangenia mũno. Mweri wa 7. Karaũ, Njoroge, gũkũngenia tondũ rĩrĩ, kĩama kĩa DCP nĩ kiumĩrĩtie andũ, UDA nĩ yumĩrĩtie andũ, Jubilee ndĩrĩ araumĩria andũ. Jubilee ndĩrĩ ĩrauga no. Kĩama kĩa UDA, Njoroge, thikĩrĩria andũ arĩa marenda tigiti wa UDA. UDA ticket kĩrethwo nĩ Engineer Peter Mugo, andĩka number one hau. Peter Mugo, na andũ mamũĩ ta PM. Ndũng'ũ wa Ngenye. Ũyũ nĩ ngũmũmenya, arĩ CEC wa education kũu, nĩ ndĩ kũmũmenya na nĩ Ĩĩ, atuĩkire mũno, wakiri. mũno. Rĩu ona Tũkĩmwĩtaga- ndĩmwĩtaga wakiri Ndũng'ũ wa Ngenye, ũcio nĩ ngũmenya mũno. Mtoto wa Mau Mau. Ĩĩ. Ndĩna mũndũ ũretwo George Wambugu Delight. Ũyũ ndangĩriga, arĩ kuo na anageria kũrũgama gĩtĩ gĩkĩ maita maingĩ. In fact, nĩ arĩkirie namba cigana? Namba 2 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Namba 2 yarĩkirie Ngotho, Kamau wa Ngotho. Wambugu, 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 Wambugu Nĩ has nĩkĩ? previously contested, oh, arũgamĩte maita merĩ. Tiga ũguo, Ngotho rĩ, arĩ mwena wa UDA Haya. kana Ndĩramenya yani, na ũrĩa wahotire arĩ wa Jubilee. Ngũmaanishaga atĩrĩrĩ, nĩ reke rũnge hau atĩ arũgamĩte maita merĩ akagũa. Ĩĩ, namba 2 arĩ Kamau. Haya, nĩ ndakwĩra Delight nĩ ũcio. Hena mũndũ ũretwo Mũcina wa Nyaga. Na nĩwe rĩrĩ, nĩwe manager wa Kĩaraho, mũtigairĩ Kĩaraho, nona manager wa NGCDF wa Kĩaraho. Atĩ areta mũthome rĩtwa rĩake. Aretwo Mũcina Nyaga. Mũcina Nyaga. Ti Nyaga acinaga, nĩ rĩtwa rĩake, Mũcina wa Nyaga. Mũcina wa Nyaga. Aone. Other aspirants, nĩguo ngathĩti ĩyo iga. Ariũ yake meta others, nĩ tuge nao nĩ marenda gĩtĩ kĩu. Include Mary Nyokabi, Maina Kĩambati, Josephine Shushu na Stanley Kĩama. Andũ acio othe nĩ igana marenda tigiti wa UDA? Nĩ andũ 10. Nĩ andũ 10. Na tiga ũguo, kũingĩra kwa Mũgo rĩ, ũcio wagweta rĩ, PM rĩ, kũratuĩka it has started a political debate on the ground, largely due to his close relationship with the late Kĩaraho. Nĩ mũndũ ũrarĩ wa hakuhĩ mũno na Kĩaraho. Nĩ tũthiĩ kwa DCP tondũ Jubilee ndarĩ arauga no ararũgamia. Haya, DCP arauga atĩrĩrĩ, Arũgamĩtie ũ? Ena andũ 9. Wa mbere nĩ former aspirant Kamau Ngotho. Kamau Ngotho arĩkĩtie namba 2 hĩndĩ ya Kĩaraho, ena kĩama kĩa UDA. Hena mũthuri ũngĩ ũretwo rĩrĩ haha, mũndũ gwĩtwo Kamau, Aretwo hena mũndũ ũretwo Kaimbaga MCA Gabriel Gathure. Former, former. Former MCA wa Kaimbaga. Ehe. Hena mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Kĩrago wa Thuta. Ehe. Nĩ wa Thuta kana nĩ wa Thuta? Mhm. Hena mũndũ ũgwĩtwo no nĩ warĩ ũmwĩte nĩ arĩũke gũkũ no warĩ ũmwĩte Ĩĩ, aretwo Karanja aretwo Peter Karanja Nĩ ũrĩa jamu. ũrĩa ũrarĩ CCM Ĩĩ. kana waziri wa barabara. Ĩĩ, nĩ jamu yamũnyitire. Hena mũini ũgwĩtwo Paul Waiganjo ũyũ ndingĩmũkana nĩ ndĩmũĩ. Nĩ mũrata guo mũno. Ĩĩ, Paul mũno. Waiganjo. Haya, no rĩrĩ Rĩu hena MCA wa Kanjuĩrĩ Ridge wĩtagwo Thuo wa Gacino. Ũyũ nĩũgũkĩrigwo nĩwe? A key member ndingĩrigwo nĩ Gacino. Ĩĩ. A key member of the DCP campaign team arauga arora rĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na kĩama kĩa DCP gĩtĩ gĩa Karau kĩrathonga na DCP. No he mũndũ itarona haha ingĩenda kũigua woni wake wĩtagwo Wahome wa Kamoce. Wahome wa Kamoce. Nĩ wa Karau mĩaka mĩingĩ mĩaka mĩrongo nĩ mũtũri wa kũu nĩ mũciarĩrwo wa kũu ĩkũ wa Wahome wa Kamoce. Wahome wa Kamoce we ndũrarũgama gĩtĩ gĩkĩ. Haya. Faith maitũ wa kaunti ĩno etagwo mami mwega etagwo Faith wa Gĩtaũ araiga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gatagatĩ ka UDA na DCP. Na akaiga Koguo atĩrĩrĩ, Jubilee gũtirĩ na nĩo maraikarĩire. Ndathikĩrĩrie. He She ũhoro has pledged cia Karau. Ũyũ ũyũ Faith Gĩtaũ araiga atĩrĩ she has pledged to spearhead grassroots mobilization across the constituency to secure victory for UDA. Na akaiga egwĩka ũrĩa mekire gĩtĩ kĩa Rũriĩ no ririkana Rũriĩ nĩyo yacetire tone. Ĩĩ. Ĩĩ, Rũriĩ rĩ o gũkũ Karau. Ĩĩ, Rũriĩ nĩ kwa wadi ĩmwe ya Wahome wa Karau. Kamoce. Karau ĩ wadi ithano. Ĩra ĩ gũkũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ. Ĩ Kaimbaga. Ĩ Olkalau. Ĩ Mĩrangi-inĩ. Na Rũriĩ. Na Rũriĩ. Ĩni. Na rĩu rĩ nĩ wondi icio gũkũringana nginya mũndũ nĩ wa wondi ĩrĩkũ na nĩ wondi ĩrĩkũ ĩrĩ andũ aingĩ. Ĩĩ kwĩ makirĩte matandĩkĩtwo haha ĩ marĩ surprise andũ Karau maigĩrĩra. Haya hau kando rĩ Kamau. No ririkane andũ a Karau he kaciaca ndĩraiguire reke ngwete tu hanini ga kũigua kũu ũguo. Rũciũ rũciũ tũgathiĩ mathiko na kũu. Ĩĩ he kaũndũ ndĩraiguire Ngũrika. ka rĩrĩ gakĩara ũguo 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 atĩ kana mũndũ nĩ wa kũu na aciarĩirwo kũu aikaraga kũu nĩ ũndũ wa ũrĩa maronire kũrathire nĩ ndaiguĩte kaũndũ ka mũthemba ũcio. Ĩĩ kĩndũ arĩ hau kĩanda ũkwenda. Harĩa kando Machakos. Hena kahũa karĩhĩtwo Gũtigwo wega ĩ. ndĩraiga rĩu andũ andũ mwena wa Ikamba rĩ nĩ manjia kuona nĩ mekwanjia kũhanda nĩ manjia kwĩrwo mahande kahũa nao tondũ kahũa nĩ gakinyĩtie rĩu kiro ĩmwe ciringi 120. Ĩ anga rwĩmbo nĩ rũrĩcenjia. Haiya. Na rũciũ tũgakorwo na gĩthĩnji wa tropical rũcinĩ atũhe ũhoro wa kahũa bei ĩno Ndakwĩra atĩrĩrĩ. nĩ yagĩrire mũno. He nĩ manjia rĩrĩ. Na twamunyire. Nĩ tũgũgacokia. Nĩ tũgũgacokia. Twĩke atĩa na manyũmba maya twakire? Nĩ tũgũcokia. Tweheri manyũmba. Mũndũ nĩ arĩhandaga kahũa kanini hake nja. Ĩĩ onakorwo nĩ Handũ ha itina mahũa, ithatũ. handũ ha nyeki, nyeki ĩrĩa ũhandĩte ũmunye. Mahũa marĩa ũhandĩte ũhande kahũa. Tondũ kahũa nĩ cash crop. Na Kena kena mbia. mbia itahana. Ĩĩ Machakos marakĩneana one two Na per nĩ kilo. karaiywo nĩgetha wĩtĩkĩre kahũa kena mbia rĩ. Kahũa karakĩiywo piũ kũrĩa icagi-inĩ. Nĩ karahũrũrwo. Ĩni ũgathiĩ ũgakora mũndũ aroka na ikũnia akahũrũra kahũa. Ĩĩ ona hakĩrĩ mũndũ anjĩria rũcinĩ marokĩria marakora kamburatha yake ge kahũrũre. Tamaka tamaka. Rĩu andũ maraiya kahũa na maavocado. Ĩĩ. Makorobia nĩ maraiywo mũno. Mũno mũno mũno. Tondũ nĩkuo mbia irĩ. Ũrĩmi wĩ mbia. Piũ. Rĩu gavana wa kũrĩa Machakos arera aikari a gwake atĩrĩrĩ Lower Eastern ta handai kahũa. Nĩguo. Ĩĩ ongererai kahũa arĩa menako. Hau kĩanda wa page ĩyo Njoroge page 17 ndũkambe kuma ho rĩ. Andũ aitũ nĩ mahenirio kũrĩa maĩ mahiũ. Gwakuire andũ 60 hĩndĩ kwĩrĩga mũtue ituĩka rĩarĩ rĩũru mũno rĩa ndemu na rĩatuĩka rĩ ta rĩu athuri a kĩama kĩa ma mwena ũcio wa maĩ mahiũ rĩ maraiga nĩ merĩirwo mĩgũnda kana marera thirikari ĩthiĩ na mbere na kũheana taitũ tondũ megwatikire taitũ nĩ ciaheo mũgũnda nĩ maheirwo no matirĩ marahera. Tarĩu Thirikari- mũmwe wa arĩa mahenirio kana mahenetio aretwo Kahunyũ wa Karobia araiga atĩrĩrĩ akuirwo atigirwo nĩ mũtumia wake na agĩtigwo nĩ mũtu nĩ kairĩtu gake na aigire thirikari nĩ yaigire nĩ yamaheaga ngiri twendi no bado citiaiganire maheirwo ngiri twendi cia gũcetwo ũkaheo mũgũnda na ũkaheo taitũ no citingĩigana. Thirikari nĩ ĩrĩkie nĩ ĩhingie ũrĩa ĩrĩire andũ a maĩ mahiũ ĩmahe mũgũnda na ĩmateithie gũthama. Yes, allocate land na ũmateithie kũ relocate. Aca tamaka nĩ maheirwo mũgũnda Kamau tarĩu mũndũ warĩ landlord aheagwo ĩka ĩmwe na nuthu no maraiga matirĩ na gĩa gũcetwo. Ti othe. Ta igue. Igue, although the victims who were landowners have each been allocated 1.5 acres of land, they lacked resources to rebuild their homes. Egwaka nakĩ? Egwaka nakĩ? Egwaka nakĩ ona ya ndoro egwaka nakĩ? Ndũmũhe mũgũnda no mũteithie gwaka. Nĩguo. Mũndũ atigirwo atarĩ nginya nguo ya mwĩrĩ, no wamũkĩmũhe mũgũnda sawa, agake nakĩ? Eh? Neti arĩ onakorwo nĩ ya ndoro, mũtimũteithie na itingĩ na mĩrangi ndoro no etane ithinga. Nĩ wacira wega Na mũno. nĩguo kwendwo thirikari yeranĩra ũndũ ĩkahingia, Njoroge. Ĩ, ũhoro wa hĩndĩ ciothe Ĩtige tũkaigua ona gũkua andũ tũtireka. tarĩ ĩgũkuaga andũ na itherũ. Eh. Wathi handũ ũndũ weranĩrwo, ũndũ ũcio nĩ ũhingio, na ĩkĩo ũrona andũ marakaraga nĩ thirikari. Na- niĩ ona ndĩrenda- Ciĩranĩro itakahinga. Ona thirikari nĩ ĩke atĩrĩrĩ, Eh? Nĩ tũĩ tũtingĩhota, nĩ tũĩ maũndũ mamwe ĩreranĩra ndĩngĩhota gwĩka, no nĩ ĩranĩre manini. Ndĩgĩtige gũkĩranĩra. Ĩni, nĩ ĩranĩre manini. Yes. Kana yambe ĩhingie marĩa ĩranĩire. Na reke ngwĩre, niĩ nĩ njũĩ Mũgĩkũyũ nĩ athũire kũhenio. Ndũngĩhenia Mũgĩkũyũ. Na kwĩrĩrwo ũndũ ũtarĩ ho. In fact, ona kĩrĩkanĩro nĩ Niĩ ona niĩ kĩratũkania. mwenyewe thaa ici ũngĩnjĩrĩra ũndũ ũcoke wage ngũkĩrakara. Nĩ kĩrĩkanĩro, nĩ kĩranĩro rĩu gĩtiga, a debt is a promise. Yes. A promise is a debt. Yes. Wanjĩria njũkĩre tene ngũthure nĩ ũkanjĩkĩra ũũ no ũũ. Ũmenye kama ingĩkwĩrĩra atĩrĩrĩ, rũciũ nĩngakũrehera kĩ ndũma. One nĩ ngũcieterera. Na rĩu ũcio nĩ thirĩ. Na cianga ngũthi na igoti rĩu. Wakĩnjĩrĩra nĩ ũrĩ werwo nĩ mũndũ agakũria wĩha ta ikia tirũ. Njikĩria gatiru kau njĩke atĩ. Nĩ kwĩra andũ makwanja me mũtugo ũcio. Ĩĩ. Atĩ gũtirĩ tuka itakuonete. Ĩĩ, rĩu ritho rĩgũtinda thimũ-inĩ, message yaingĩra ũkaroka nĩwe we wakora tiguo ũiguaga atĩa? Ndiguaga ũru mũno. Ĩrokorwo kwanja ĩna message yaku ĩtarokĩte ya M-Pesa ĩ. One. Na rĩngĩ nĩ ya Fuliza ĩ, wone yoka. Nĩ ũru, andũ nĩ Watinda maiguaga wetereire. ũru, andũ maigua ũru makĩhenio. Nĩ by the ndanotu maũndũ merĩ, kũhenio Na na kwĩrĩrwo. atongoria kũhahithio. Mau nĩmo maũndũ marĩa marakarĩtie nyũmba ĩno. Kũhenio na kwĩrĩrwo na atongoria ao kũnyamario. One maũndũ mau merĩ ti mwĩre mũnene ũguo. Ona nĩ arerirwo nĩ Kang'ata. O nĩ aramwĩrire. Kang'ata nĩ aramwĩrire Yes. atĩrĩrĩ, kũnyamario gwa Gachagua, Kawĩra Mwangaza, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Kĩmani wa wa Matangi, Matangi. na mũndũ ũcio ũngĩ nũ? Nĩ acio atatũ. Gachagua, Kĩmani wa Matangi, Kawĩra Mwangaza, Kawĩra Mwangaza. Kanitha wa Witima kũhũrwo. Ĩ, na nĩ Gachagua anyamaragio. Haya, kwaga na andũ kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo. Mau nĩmo maũndũ marĩa mararakaria andũ. Na Kang'ata aramwĩrire wega mũno, mũrakinya ikinya rĩmwe mũgacoka mwakinya mangĩ thutha. Yeah. Ũrapa ũroria atongoria mũndũ oka mũcemanio wake wa kĩũteti, mũtireke arĩkie mũcemanio wake acoke athiĩ. Athiĩ. Ona mũtimũhe security. Arabu rĩ, gũtinda ũkĩhahithio atĩ uge two term. Rĩu atakĩrĩ o nginya Tũtingĩkorwo ithuothe kĩkabũ kĩmwe. Yeah. Kwĩ andũ a Ta rĩu one kũheo term. pressure na ndiũĩ nũ ũcio wĩ Nairobi ũramahe pressure. Na Mũndũ mũnene nĩtũramenyire mũno. atĩrĩrĩ, nĩtũramenyire bũrũri ũyũ wĩna one term, Yeah, na wĩna two two term. term, ona wĩna no term. Yes. Ona kwĩ angĩ long term. Yeah, ona termless. Mũndũ ndaikare mwena ũrĩa ekwenda. Ũratinda ũkĩheo pressure nĩkĩ? Thirikari mũndũ oka kũheana cera ciake rĩ, ona ngorwo nĩ cia kũrumia thirikari rĩ, mahei security. Yes. Marie marie ũrĩa mekwaria macoke mainũke. Yeah. Na inyuĩ muoka mũtwĩre marĩa mũgũtwĩkĩra na marĩa mũtwĩkĩire, ithuĩ tũrĩ andũ a kawaida nĩtũgatua matua maitũ. Na mwĩmenyerere maheni. Maheni nĩ mararakaria andũ. Tigai kwĩrĩra andũ maũndũ mangĩ. Yeah. Hingiai rĩu nĩ mũtwĩrĩire maingĩ. Ambai mũhingie mau mũtwĩrĩire. Mũndũ ũyũ nĩ mũnogu nĩ kũhenio. Bas. Acoke aririkana rũcinĩ rwa tene. Excuse me. Tondũ nĩ ndĩreyũragia ciũria nyingĩ mũno. Ngeyũria atĩrĩrĩ, andũ aya mokĩrire harĩ andũ 18 magĩthura Ruto. Nĩkĩ kĩamarakaririe ũũ? Ndauga nĩ kwĩrĩrwo ũndũ na ndũhinge. O ũguo tu. Ũguo. Kũhenio na atongoria kũhahithio. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ ndĩmũtigana mũndũ ũgwĩtwo Grace City. Athoma message igĩrĩ ithatũ. Eh. Thoma twĩra thoma message igĩrĩ ithatũ kaira Grace City okĩte. Eh. Museveni wa Girigiri nĩ atũgeithia. Museveni wa Girigiri ametusalimia. Nĩ wageithĩka ngeithi cia Museveni wa Girigiri? Ndageithĩka. Aya, nĩ wageithĩka ngeithi cia Dr. Charles Mwangi Cagakiwan. Eh. Arauga nĩ twataũra ngathĩti ĩyo twĩ full of energy. Mũrata wakwa gwĩtwo Irũngũ wa Kogi araiga atĩrĩrĩ, nĩ akena nĩ ũrĩa Irũngũ Kang'ata aragia na ũtheri. Nona mũndũ waragia kĩrĩa kĩ ngoro Atarĩ gĩkaima ũhinga. atarĩ na ũhinga. Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ werwo nĩ andũ atĩ nĩ makena mũno nĩ ũraria ũtarĩ na ũhinga na andũ makona ũtongoria thĩinĩ waku. Ici Kamau, ona ũngĩhĩtia ũ apologize kana ũhĩtie na ũ acknowledge mahĩtia maku nĩ ĩkoragwo ĩ ũndũ mwega, nĩ wonanagia ũtongoria. Nĩ warikana Kang'ata nĩwe wandĩkĩire Uhuru wa Kenyatta barua marũa akĩmwĩra atĩa? Uhuru Irũngũ Kang'ata governor nĩ andĩkĩire Uhuru Kenyatta president marũa. Akĩmwĩra kĩrĩma ti kĩega. Kĩrĩma kĩrenda mwena ũyũ. Rĩu rita rĩrĩ ti marũa andĩka. Nĩ kumĩra imĩra. Na hararĩ na twana, nĩ ũranire twana hau. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ kwaria rĩu araririe. Nĩ andũ arĩa monaga kũraihu. No araugire atĩrĩrĩ, nĩ egũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ committed kĩama-inĩ kĩa UDA. No tikĩo karũgama Nakĩo. Nakĩo kĩũria nĩ aroririo akarũgama na kĩama kĩrĩkũ kana ndĩmwĩte Araigire ndĩmũrie. Nĩ akaiga in due course. No ngũtindĩka kau kau gũtirĩ nginya tũmenye. Kau rĩ No tũkũmenya. Kau no tũgũkinya hwainĩ nĩ ngũkorwo. No ithuĩ twendete kũrĩa kũrahĩa. Aca. Tũkũhĩa Ithuĩ tũrĩ andũ a ndeto. Twendete ithuĩ mwaria njarie. Gwĩkinya hwainĩ ngũkĩmenya. Ithuĩ tũrĩ andũ a ndeto no Nwageithio nĩ Dr. Kamau wa Lanet. Ndageithĩka ngarana. Ĩĩ anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwacira wega mũno. No kĩrĩa kĩrakenia Kamau wa Lanet na andũ arĩa marutaga wĩra wao wa veterinary rĩ, nĩ ũguo mũratarĩria atĩ ũrĩmi nĩ ũrĩ mbia. Andũ matigage kuonaga ũrĩmi tarĩ rĩrĩ, tarĩ pastime, tarĩ tarĩ kaũndũ ga tarĩ wĩra wa gĩko kana wĩra ũtarĩ tarĩ mbia. Wĩra wa andũ akũrũ. Aca, ũrĩmi wĩna mbeca piũ. Ĩĩ, andũ nĩ maratonga nĩ kũrĩma. Ĩĩ, kwanja ũngĩrĩma ũtarĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũrĩmi wĩna mbeca njega njega. Hau nĩ hega. Ĩĩ, kahũa nĩ kega, macani nĩ mega. Nĩkĩ kĩngĩ tuona kĩna mbia biũ? Ĩĩ, ũrĩmi nĩ ũrĩmi wa Ona ngũrwe. Wa ngũrwe na ma. Kwanja nona gwĩkinya 2030 andũ arĩa marĩrĩaga ngũrwe megũkorwo marĩ aingĩ mũno Kenya gũkĩra arĩa mararĩa rĩu. Rĩu Koguo ngũrwe ĩna ũngĩhota raithi wanjie rĩu. Ũgĩka mathabu rĩ, ngũrwe ĩ raithi gũkĩra ngũkũ. Ngũkũ mbũri ĩ raithi gũkĩra ngũkũ. One. Nayo ng'ombe ĩ raithi gũkĩra mbũri. Na nĩũĩ matukũ maninagwo nĩ gũkĩa, mĩaka ĩno ĩgũthira o rĩu. Ona ĩngĩ yũke. Aiya, ĩni. Na thirikari ĩngĩ yũke. Nengĩ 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 nengĩ. Njoroge, onawe ũngĩkora mũthenya ũmwe wĩ president wa bũrũri ũyũ. Haiya. Maybe 20 years to come. Ndikuga ca. Nderirwo ndikanaige ũndũ ca. 20 years to come. Ona he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndikanaige ndikarũgama. Uga ndũngĩrũgama ũmũthĩ, no ndũkanaige atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩtuĩka ona mũteti. Rĩu mĩaka 20 mĩthiru rĩ, Dr. William Ruto nĩo nĩo nĩ agakorwo president wa Kenya. Tũrakĩmonio mĩaka 15 mena rĩrĩ mecira-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki Ĩni. Me kũrĩa ICC. Yeah. Niĩ nderirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũyũ wenyeraga, no human is limited. Yes. Na kuma njĩra ũguo ngĩcenjia maũndũ maingĩ mũno. No ũtuĩke hatirĩ kĩgiria kĩa ũtuĩke kĩrĩa wendaga mĩaka ĩroka, no kĩũria nĩ rĩrĩ, ũreka atĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa rũciũ kana ũke nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo? Itĩ ici itikoragwo cia andũ aya, aca, nĩ cia mũingĩ, nĩ cia mũingĩ. Kwanja ndakena mũno nĩ kũigua DCP ĩna andũ 9 karaũ, UDA na andũ 10 karaũ. Andũ nĩ moimire biũ. Jubilee nayo nĩ kĩ kahora na gĩtĩ Anga kĩrarĩ yendaga ĩtigĩrwo nĩ DCP. Oh. Mehocetie hau ha gũtigĩrwo, no ndĩraiguire makiuga nĩ makarũgamia mũndũ kũu. Nĩkĩ tũtarakĩmuona? Nĩkĩo ũrona DCP ĩgĩka rĩrĩ, nĩkĩo ũrona DCP ĩgĩka nomination ciayo, nĩkĩo ũrona UDA ĩgĩbanga nyũmba yayo. Jubilee rĩ, ĩkarĩte ũguo tũtiramenya. By the way, Zack rĩu no ũngĩ tũngĩaria nake. Zack Kinuthia, Jeremia Kioni mheshimiwa, Fred Matiang'i, ũyũ aretwo Ole Kenta. Ole Kenta. Ehe. David Murathe mheshimiwa. Yeah. Nĩ magĩrĩire gũtwĩra kana nĩ mararũgamia nĩgetha tũtiga kwĩrwo atĩ nĩ tũra prime kĩama kĩmwe. Nĩ thĩna ũkagĩra ha rĩu ningĩ tũkwanjia kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũra prime UDA na DCP, DCP, mũkarigwo kwĩna ciama ingĩ bado irarũgamia andũ. Matakiũkĩte. Twĩrei mũrenda atĩa, twĩrei Matakiũkĩte. umĩrĩri ciama Mathe ciothe. ona Sonko nĩ arĩ kĩama. Ona Martha Karũa wa Ngarĩ nĩ arĩ Nĩ kĩama arĩ gĩake. kĩama. Ona Thuo wa Mathenge nĩ arĩ kĩama. Ona mũndũ Mwangi wa ũgwĩtwo Kĩũnjũrĩ nĩ arĩ kĩama gĩa TSP. Ĩni. Yeah. DP, nĩ kũrĩ kĩama kĩa One, DP kĩa Na andũ a JB. Karaũ ndĩrenda mũrie wa Mwakamoci arenda atĩa. Former MCA wa Mwakamoci arenda atĩa no ũhoro ũyũ wa Karaũ, na nĩ kũndũ akĩũĩ itũra nĩ arĩũĩ wega rĩrĩ nĩ mũikari na mũciarĩrwo wa kũndũ kũu. Nĩguo. Koguo rĩ, mumĩre, umĩrai mwethe itĩ Oh, ici nĩ nĩ ndamenya mũndũ ũngĩ wa Jubilee, Honorable Buruti. No ririkane MCA wa tene wa kĩama kĩa wa kũrĩa Komothai. Buruti Mheshimiwa wa Buruti, Kĩnuthia. Buruti wa Kĩnuthia. Na aranjĩra ũmũthĩ rĩ, nĩ mweka wega mũno, ũrĩmi thikũ ici wĩna mbia. Biũ. By the way, ona waga kaũndũ ũngĩka, na ti kuga nĩguo atĩ wathiĩ ta last resort, ũngĩigua ndũrĩ na wĩra, tiga gũtinda ũkĩmaka, thiĩ ũhande, wanjie kũrĩma. Yes, ũndũ mũritũ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Ah, ĩni. Ũndũ wanambĩrĩrio nĩ ũhũthahũthaga. Ũrĩmi wĩna mbia. Kamũkawa gothe ũrona no karĩbatara nyeni, no karĩbatara itũngũrũ, na nderwo by the way ngũgeithia nĩ atumia harĩa Kĩawara. Oh, Ya Kĩawara, ndagereire harĩa Kĩawara ngĩoya gatũngũrũ. Nĩ wega. Makĩnjĩra, wathiĩ rĩ, salimia gavana wa Ngogoyo, no mwĩre nderĩgĩte kũrũgama haha. Ngwĩciria nĩ ũrũgamaga onawe hau. Nĩ ndũgamaga hau ngamahe kanyamũ. Ĩĩ. Ngũmenya rĩrĩa ngũthiĩ Kumbe ho. hiyo ni watu yako. Ah, kabisa kabisa. Nĩ ndonire ũguo, nĩ ũmenyaga. Ingĩthiĩ hau no nginya ndige matano. Hau hetagwo Kĩawara, andũ a Kĩawara geithĩkai mũno, nĩ Nĩ andũ ndakenire ega. mũno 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 Cio mũno. nĩ andũ akwa, nĩ andũ ega mũno. Ĩĩ. Asante sana, nashukuru sana Ĩĩ. andũ acio aitũ. Nĩ marakirwo thoko hau? Ĩĩ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Hena ũndũ ũrathiĩ na mbere Hena ũndũ hau, eh? ũrathiĩ na mbere kũu. Ĩĩ, Kĩawara. Ĩĩ, na nĩ marĩ itũngũrũ njega. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, Acio nĩ itũngũrũ. arĩmi Nĩ biũ. arĩmi, ĩĩ, acio rĩu nĩ arĩmi. Acio nĩo moĩ mbia nĩ kuga atĩa tondũ rĩrĩ, itũngũrũ nĩ mendagia biũ. Ona andũ nĩ mamenyire ĩyo nĩyo the onion town. Njoroge, ũngĩtua kũrĩma ũngĩrĩma kĩ? Gĩtua kũrĩma ingĩrĩma mbembe tondũ wa rĩrĩ, mbembe ciĩna bata mũno. Nĩwona irio ciothe ithondekagwo cia ngũrwe, cia ng'ombe, cia ngũkũ, 50% ndekĩonire ũrĩ Kamau wa Laneti nĩ mbembe. Haya, kĩndũ kĩngĩ kĩ goro mũno nĩ ngano. Ũngĩhota gũkorwo na handũ ũngĩhota kũgũra ngano, tondũ menye ngano ũngĩhota kũrĩithia rĩ, kana kũrĩma ngano rĩ, ngano rĩ kũheaga ngano ĩrĩa ĩrĩagwo, ĩgacoka ĩgakũhe pollard, ĩgacoka ĩgakũhe bran, na ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ goro biũ, goro goro ũrĩa ũiguaga goro. Ciothe nĩ mbeca. Koguo ĩkorwo na ngano yaku rĩ na wĩthĩĩre rĩ, wambe ũmenye bran nĩ ũkwendia, bran ĩna goro biũ, pollard nĩ ũkwendia, ũcoke wendie ngano. Nĩ mbeca theri. Koguo mbembe na ngano rĩ, na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo sunflower. Sunflower ĩ goro mũno. Kĩndũ kĩngĩ ndĩramenyire kĩ goro nĩ kĩndũ gĩtagwo canola. Kakũraga kĩeni. Canola nĩ ke goro ĩ. Naikuru gatiagaga mũno, nĩ kũrĩ andũ makũragia Naikuru. Icio ũngĩhota na soybean. Niĩ ndimenyaga kũrĩa tũkaruta soybean, njugaga ĩkũraga njega Brazil na America, no tũngĩhota gũkũria ona China. Tũngĩhota gwĩkũrĩria soybean tau nona mĩgũnda ta ĩno ya nagũkũ ũguo ĩtagwo Ngalana Kulalu. Thirikari andũ a gũkũragia mbembe icio ĩkũragia rĩ, nĩ ĩkũria indo icio ndakwĩra, sunflower, canola, soybean, tondũ ciĩ goro mũno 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 mũno. Nĩ ona ingiuga atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩyo tũtinangĩrio, tũneo andũ mehandĩre. Twĩrĩmĩre. Ĩĩ, mĩgũnda ĩyo korwo yatinangio rĩ, njiguaga nĩ ĩka mirioni cigana. Gĩkũyũ kĩneo na kũu rĩ, tũringaga ihiga rĩkoima maĩ. Twĩrĩmĩre. He mũndũ Reke thiĩ kanyanya-inĩ. Charles wa Sabasaba nĩ arathondekire kĩama gĩake kĩretwo rĩrĩ, Kenya for All Peace Initiative. Kenya ti kĩama kĩa ũteti. Araiga atĩrĩrĩ, it's a new initiative, non political, atĩ Kenya for All Peace Initiative. Nĩ oke tũnyitane, tondũ na ithuĩ twĩna Phares Chege, former mayor wa Naivasha rĩ, nĩ tũkoragwo na AGIP. Ĩĩ, rĩu no cinyitane ũguo, nĩ tũrĩ AGIP Tũrĩkĩrie na hau. twĩna AGM Saturday ĩno kũrĩa Naivasha. Nĩgetha mũgeithanie, nĩgetha mwarie na Grace City rĩ, niĩ tũgũcokereria na mũndũ wĩtagwo Batha Gaitho, tũkĩra maũndũ maingĩ ũhoro wa mĩciĩ. Nĩguo. Thank you, Njoroge. Thank you sana. mũno, Kamau. Thank you. Asante sana, Kamau. Ona That was very good. ndũngeithagia na moko. Ĩĩ, by Asante the- sana. Good morning.